Wakalia machozi. Tumeshinda, tumeshinda kikombe. Wakalia, wakalia machozi. Hebu kwanza niwaambie, hivyo ndivyo tulikuwa tunacheka tukichapa Wagathanji. Wagathanji nilipata akichapwa na mimi nikamchapia hapa. Hadi wewe. Ngai. Nĩ ndũ alifanya. Wagathanji amejifanya mkora sana, sana. Kwa nini? Now, hakuna wakati unaweza panda chungwa izae ndimu. Sure. Hakuna wakati unaweza panda mahindi imee mboco. Hiyo ni Kwani ukweli. alipanda nini? Eh? Hiyo nayo ni ukweli. Si unaona ile nursery yake? Eh. Eh, seedlings. Seedlings hizo Seed zake. hizo. Kwa sababu watu kwa macho hawajui na hawaoni. Yaani unajua kammea kakiwa kadogo huwezi kajua. Hautofautishi. Zinakaanga the same. Lakini yeye anaelewa hii ndiyo mbegu ile nilipanda, hii ndiye hilo, hiyo hiyo ndiyo anga sijui number what, number what, number what, number what. Na kwa sababu alirealize that watu hawajui. She started taking advantage. Anakwambia ni hii Na sio na sio yenyewe. yenyewe. Anakwambia ni hii. Anakwambia Nikiendea ni hii. melon ananipea kiraiko. Mimi Unajua utajua. ama akupatie nini? Bagi. Fagi. Wacha hivyo. So mimi nikamwambia nataka njugu hizo ziko aina mbili. Ile iko njiro na ile Ile njeru. iko na brown. Ehe. Mimi alinipatia mimea ngapi? Mbili. Mimea mbili. Kunipatia mimea mbili nikamuuliza hata kama ziko namba hii na namba hii, hii ni sawa? Akaniambia ni sawa. Kagure kunja Upande. Upande. Kukua itakuwa ama itakuwa? Itakuwa. Ya kwanza moja inakuwa. Lakini the way hii ingine inakuwa nikashindwa. Ni nini hii? Labda ni hybrid. Nitajua anje hybrid kitu gani? Wakati nilikuwa napalilia ile ka portion nilikuwa na nimepanda hiyo type moja. Chief akakunja. Alikuwa nataka anataka niende nikamsaidie pia mambo ya kuleta watu wale ku-identify watu wale wanahitaji bursary wale wako genuine. Let me tell you. Akaitana. Ni pale. Kagolea uko wapi? Mama wa Irimo uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Akakuja. Na tupalilia, na tupalilia, na tupalilia. Haya, hii kasaidi moja akaniambia, hey, aka kamefanya vizuri sana. Wakati alikunja haka kengine akaniuliza, Kagolea ni nini umepanda? Nikamwambia hii ni njogoo Ya white. ile ya white, lakini hii ni ile iko na Ya kablack. brown. Ameniambia Kagolea unajua unacheza. Nikamwambia ninacheza nini mkubwa wangu? Akaniambia hii ni njugu. Lakini hii si njugu. Ni nini? Nikamuuliza ni nini? Akaniuliza unataka kunjulia kwa station? Aya, aya. Ni kitu inakupeleka station? Nikamwambia hakuna venye naweza panda kitu. Na kama ningejua ni kimbaya na nikwambie ukuje. Mimi napalilia lakini naona hii iko different kidogo. Nafikiri maua yake Ni ni different. Kwa sababu it is my first time kunini? Kupanda. Na nilinunua pale kwa kina nani, kwa nani? So akaniambia unajua huyo mama amekuwa a very long seller wa hizi miti. Kamuuliza ate? Akaniambia hata last week alikuwa amekuwa summoned kwa chief na akaitwa kwa ndio. Juu ya ni kupanda Kwa hizo sababu miti. zile miti anaeka, zingine ni mzuri, zingine Zingine ni anajua ni mbaya. kwa nini Anauza. Na ndio maana ana make such kind of money. Na nikwambie, unaona chief akikuja kwako alikuwa ametoka na huko kwetu. Sikiza sasa. Do you know aliniambia ni nini? Ati ni bangi. Kagure ako na bangi kwake. Wacha. Guy, sasa. Sasa ndio nilikuwa nashindwa. Hii ni bangi na kuuza. Na mimi kwanza ndio nalimia, si nimeikunywa. Umevuta yote, Vuta Nimevuta yote wewe sasa ni mrefu. Na usiku Sasa kati ya hizo mbegu mbili ni gani ilikuwa inafanya vizuri? Ni bagi. Ni bangi ndio ilikuwa inafanya vizuri, kwalikuwa kangirini vizuri, lakini ilikuwa imeparara kidogo. Lakini Sasa Kagore, iko acha wapi? nikwambie wewe hata Iko wapi hiyo huwa unaomba. bagi? So Wewe ni ahoya. akaniambia if you are through with what you are doing or you are saying, nataka hii nitafute watu waitoe. Waing'oe yote. Nikamwambia kwa sababu sitaki jina yangu iharibike, Iharibike. na tayari nimeikunywa even as we speak. Hata sasa sana, kuna wakati nasikia haya Hata nimeona hiyo naona watu, dancing. watu wangapi Hiyo dancing Watatu. umeanza Eh, hapo. at times naona watu watatu, Eh, nauliza mtu, kwani mlikuwa wangapi? eh. Eh, kwa sababu kama sasa if I can count you like now, 1 2 Ndio maana 3 ameiba hiyo, 4 5 amedance 6 hivo. 7 Ndio maana ulikuwa una 8. dance hivyo. Unaona watu 8? Hebu dance kidogo tena tuone kama ni ya- Unaona watu 8. Naona watu 8 hata sasa. Oh So my God. akakumbali, nikamunya Dalili. Yote. yote. Yeah. Akaniambia huyo mama atashikwa na najua siku za mwisho ni ngapi. 40. Nikamwambia mimi hata nitawakatia kama ni mimi nakataga, niwapatie ngapi hata tumpate haraka. Eh, Nikienda kwa soko the next day umpate. nimekuta watu wamezunguka hapo kwake kwa hiyo miti yake. Eh. Kila mtu amekapata mmoja Kugongesha. kugongesha chini, mwingine Zingine akagoidia, anamuwekelea. na wakati huo amekaa chini tenge Aya. Ako kitako te. ako kitako te nikuo Eh, gĩtagwo tetete. so anafanywa hivi, anafanywa hivi. Nikauliza what is happening? Nilikuwa wapi na Huyu venye mama napenda hivyo? amekuwa. Nikamuuliza, wewe ni nini uliniuzia? Nilikuuliza kama hii iko the same na the same, uraheire bangi we Eh. na gabangera akinya kau. Surely. Muthigari akenjũria iko wapi, kamwambia uuliza chief. Nikamwambia wewe unahitaji mafuta taa. Alikurudishia pesa ya Ya hiyo bagi. bagi. Nikamwambia wewe, Eh. akainama, nikamgonga kingumi, We, usione kama ni mimi. nikamgonga kingumi, nikamwambia wewe unahitaji kuchapwa. Usinichape. Eh. Nilikuuzia. So kuna watu wanaweza kuwa sio waaminifu na wengine waaminifu. Leo nimechelewa chama haki. Natoka Na wachana kwa Na mimi sina mambo mingi, nataka kuambia kenye kimefanya nichelewe Kagure. Ningefanya nini? Na uko na reasons mingi sana siku hizi. Hapana, leo ni ya mwisho. Sasa mimi nimekuta watu wakifight. Wapi? Nimekuta wagathaje wakiwa na wagathandũri. Hata ni chief amekuja kuwachanisha. Ati Wagathaje? Eh, na wagathandũri. Walikuwa wanaulizana nini Ati sasa? wagathaje, ati anaenda akisambaza, ati wagathandũri anaenda akisambaza, ati wagathaje anaivisha mandizi na dawa, ati anga sijui watu hata watakula sijui watapata anga hormones gani. Wacha. Guy amejaza hizo story kijiji kizima. Na ni ukweli sasa. Si ni uongo tu, si ni ile tu kuchambulia tu mtu mauongo. Danganya, ni ukweli. Hizo ndizi zake zinakuanga nyeupe kama bao imepigwa rada hivi. Ni ukweli. Huwezi hata ona kadot. Eh. Alafu haiharibikangi. Sasa wagathandũri akajulikana na wagathanje, yeye ndiye anaenda akimharibia soko. Sema wagathanje kuchapwa Na watu. ana watu. Eh, wacha atandikwe. Serious. Watu wakamchapa. Lakini kama mtu anaweza fanya kitendo kama hicho, anafaa Kichapo hata ya mbwa. Hata apendi. Imemalizikia. Hapana. Sasa mimi sasa nilikuwa nimesimama juu ya hizo macommotions. Sasa ulikuwa unapigana. Sasa imeisha Mimi aje? sikupigana. Si chama imeisha, si twendeni hivyo Amepelekwa tuone. nini kwa polisi ama? Si ndio? Kwani hata si, sasa hiyo kesi kama hiyo itaishia wapi? Serious? Si ni polisi alafu akathanje aseme kama ameumizwa kwanza apelekwe hospitali. avunjike, amevunjika. Alafu apelekwe cell for further Huyo? investigation. Kagore, unaona huyo ako na mambo mingi sana hadi kuuzia watoto pale cookies za bangi. Kwa hivyo watu wameanza huyo. unaona hutu tusoko tunawekwa wekwa. Mara unaangalia mandizi unaona inakaa yellow na hiyo Haina mandizi dot. utawahi ona imeharibika ati umeoverripe. Unaona wengine nyanya zinakaa red. Zinakuwa trapped Wanaivisha hadi pineapples. Pineapple inaiva na Inadungwa utawahi kwa ona sindano. ati imeoverripe. Ati na kuna hata wakati kuna venye hata nyama zinaekwa, it remains fresh. Fresh. Forever. Yeah, na utaiona hata hivi. Na hapo. unajua bwanake ako na butchery. Acha. Woi. Buchari yenye bwanake anafanya si amefanya kuajiriwa. Acha yeye afanye Juu mob amechapwa justice. sana. Sasa mimi Wewe nimechelewa. umegonga kadogo. Nikose. Lazima nirushe kamawe. Hawezi kuwa amechelewa. Hajafanya kitu. Watoto wangu wananunuanga hapa ndio maana nimegonga mawe ya kichwa. Hebu kwanza nikuambie hizi tabia za watu kama hao zinafaa kukemewa. Kabisa. Kwa sababu watoto wetu yes, na watoto wetu wanaharibiwa. Jana nilitembea kule Machweo kule kwenye wanakuza majani. Nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki yangu nikakuta story huko. Kuna huyu mama anaitwa Mama Kadogo, ni neighbor yao. Ya huyo she's a distant cousin to me. Ndiye nilikuwa nimetembelea. Sasa Mama Kadogo kwenye aliolewa akadanganywa na brother ya bwanake waue bwana yake. Acha. Then Yes. Amchukue. Amchukue waponde mali yake. Ya bwana yake. Na unajua ni ujinga tu. Ni ujinga kwa sababu si mali ya bwanake pia yeye ni yake. Lakini sasa hapa brother yake amekuja amemdanganya wamuue wamuondoe, ndio sasa ati atapata freedom ya kuenjoy kwa sababu alikuwa na mashamba. Yes. Alikuwa na gari, alikuwa na plot. Sasa rentals. anamuua na bado ni zake. Si ni ujinga kufanya hesabu. Endelea. Hakuwa na hesabu sababu sasa huyu brother yake si alikuwa of course anataka hata yeye benefit. Na bwana na akona bibi yake na ni uwe wangu. Endelea ujinga. So ilikuwa tu ati siku moja huyu brother yake akawatembelea akiwa amebeba ka powder. Akiwa kwa ka container kadogo tu. Ati sasa wakapanga akimpea chakula amwekee kwa food. Alafu pia akamwambia kuna pia strategy ati kila wakati akimpikia chakula ati akue anasiaga steel wire. Akuve pole pole. Akuve pole pole. Akufia ndani kama kifo kisicho na haraka. Imagine. Mimi hiyo watu walitoa wapi? Nini mmefanya? Watu walitoa wapi mambo? Haki wanaume wanauawa kama kuku. Ndio aokoke. Hivyo ndivyo alikuwa amefanya pone yake. Sasa ndio wote. Na nakwambia watu wanamshene. Ndio maana cheka cheka hapa. Still wire sikasiagwa. Na ikawa inawekwa kwa chakula. So alikuwa ameambiwa ndio hiyo process ikue faster, awe anaweka ka steel wire na aka ka powder. Na saa hiyo mnasemanga blood is thicker than what? Hakuna. Heri porridge. Huyu ni brother yake wa tumbo moja. Ni yeye anatoa such a plan ya kumaliza brother kwa sababu ya mali ambayo itaisha. Na ni yeye amejitafuta. Kwa sababu ya mali itaisha. Endelea. Mzee amekufa. Atakufa. Si alikufa. Finally aliaga. Kwani utaachwa na steel wire? Lakini kile ambacho kimefanya watu kwa kijiji wakasirike ni kwa sababu tangu huyo mzee akufe watoto wameteseka. Walikuwa na watoto watatu. Na si wako na mali. School fees. Sasa unajua, wacha nikwambie, si waliponda na huyu mpondaji. Kwani walikuwa wanamuua ndio nini? Hiyo mali haiwezi last. Walianza wakaambiana wauze shamba wagawane. Sasa rentals wakaanza kuziuza. Brother akaanza kujinyakulia. Huyu wakaanza kulia rais huyu ni kukuja alikuja kuolewa huku so tumfukuze. Wakamfukuza. So idea ilikuwa kumtoa kwa mali ya baba. Greedy is always greedy. Na hiyo ndio hesabu huyu bibi hakufanya. Ati wataua huyu na yeye pia wamkosee need. Anafanya nini huko? So wakamfukuza. Sasa watoto wanakula shida na vile baba yao alikuwa tajiri. Watoto tunakula shida. Mama ako from one house to another akiomba. Akiomba chakula, sijui watoto tu hapo ndio nimehurumia. Nisaidie hii ndizi, sijui nisaidie sijui nipe, sijui watoto tu ndio nimehurumia juu huyo mama anafaa akufe. Greed for money. Si hata kwa karibu ndio ilikuwa. Si bibi yake ndio kama hiyo. Ndio bibi yake alimkula. Kanigo. Lakini kitambo sasa kujulikane ati venye ilienda watoto wake kwa sababu walikuwa wakumbwa na mwenye walikuwa naponda mali ya Kanyugo ni rafiki ya Kanyugo. Sasa akafukuzwa huyo mjamaa akafukuzwa. So hizi mambo lakini Mambo zipo. Lakini kuna kitu moja watu wanakosa kujua. Eh. Unajua kuna article nilikuwa nasoma ilikuwa inatuuliza, hebu jaribu kufikiria 120 years ago hakuna mtu alikuwa uhai ako uhai. By That the is a way, truth. Kwa hivyo kama ulikuwa unapigania sijui nyumba sijui nini, Hata hujui uko uliacha. wapi. Uliacha. Kila mtu ayuko mwenye alikuwa. Hizi vitu zote tuko nazo huku, hakuna mwenye ako. 120 years from now hakuna mwenye ako uhai atakuwa. Except Hata Kagore. mwenye ako kwa tumbo Except atakuwa ameenda. Kagore. Kwani ni nyaige? I'm going to 150. Oh. If, yes. Sasa if, if God was giving people 450 at Years. years When was that? Which Those year? years, Millions of years ago. Those My who are friend. faithful No. it is good If, people. if you think I'm faithless, Mark, niangalie. Sasa kama Wewe mimi nitakufa unapata- kesho Kagore, nitaona aje kama Wewe, mimi umefikisha wapi? usinipatie. Kagore, I'm ndiye telling you, tamono. I'm going 150. Kai nĩ mũiguire rũgano rwa Zack, mlisikia ile hadithi ya Zack? Anji, Ngai, ati Zack alikuwa anaenda na msichana. Yes. Sasa huyu msichana bibi ya Zack alikuwa ameenda like 2 years ago. Yes. Wakaachwa na kijana wake kwa boma. Ehe. Sasa vile waliachwa na kijana kwa boma, Eh. si unajua mwanaume haezi kaa hivyo. Kijana akienda shule ako college, baba anaachwa kwa boma. Si baba lazima atafute la side chick kakujipashia tu bibi Nani? hayuko. Sasa Mase. sasa Eh. mzee aka kasaidi chiki kanakujanga huku kwa mzee kijana akienda. Ehe. Sasa na yeye kijana akitoka shule anaona tu kale kasaidi chiki. Sijui kama unanielewa. Msichana mmoja Wanamulika kasaidi. wanamulika kasichana kamoja baba na mtoto lakini haka kasichana juu ni kadogo hakajui huyu ndiye baba wa kijana juu sasa kijana wanakutania Nairobi naye mzee si ni sugar daddy wa ni mkamzae na geshagi. Sasa haka nikakukula pesa anapewa pesa anapata fare ya kuenda Nairobi kwa Kwa kijana. kwa kijana. Sasa siku moja kamzee akashindwa, msichana ameanza tumadharau kidogo kidogo. Akasema lazima nianze kuchunguza haka kadem kwani kako na nani. Si unajua venye tumizia tunaletanga shida juu ya tu side chick. Haya, kamzee kakaanza kuchunguza dem. Siku moja kamzee kakaambiwa na msichana ati kanaitwa sijui Nairobi na sister yake yenyewe. Kakamuuliza unaenda Nairobi wapi? Kamzae hakakukataa, kakaitikia waende. Vile walienda kamzae kakawafuata. Gai kakamfuata na gari ingine. Sasa vile unaweza enda kwa stage, uende na car 1, nikuje na car 2. Si unajua tu Nairobi kuna jam. Sasa kukikuwa na jam, Mtafikia penye kademu katashuka utaona. Unajua Nairobi mnaweza endanisha na mtu na humjui ni nani. Lakini unamjua? Gai, mzee kufika akaona kametokea KU. Si unaona hapa KU? Hapa kuna watu wengi sana na kuna hoteli ziko hapo mzuri sana. Juu ya watoto wa shule. Ya. Unajua mzee ni wa kuona kamehagiwa na kijana. Mzee hakuongea. Kalikuwa kamegojewa. Kalikuwa kamegojewa. Wathuka rimwe. Nwanyita kalikuwa kamegojewa. Sasa kasichana kakiwa kamegojewa, kijana naye alikuwa amedanganya baba yake laptop yake iliibiwa jana. Ndio apate pesa ya kupeleka kasichana nini? Out. Hauti. Zinaitangwa hauti. Akapelekwa hauti. Sasa kwenye walienda kukunywa pombe, mzee naye alikuwa huko anajiburudisha. Mzee wa nani sasa? Haka kasaidi shikika haka sasa kamzae sasa. Kamzae kale. Yenye kununua laptop bado. Kenya kununua laptop bado ndiko kupeana fare ya msichana kuenda kwa mwenye laptop na hakajui. Wadasi shall never end. Sasa unajua sasa mzee akiwa Nairobi akiwa bali juu hataki kukaribia haezi jua ni nani wako na msichana. Sasa si unajua baa za Nairobi ziko ni kama mchana ni kama usiku. Sasa hata huwezi jua mtu. Hey, yawa. Sema ka kijana kuchapwa na ule mzai. Juu ya Huko kadem. alimuona. Si ndio? Unaweza shindwa na mali yako? Huwezi shindwa na mali yako wewe. Mali safi kwanza utaijua haraka sana. Sasa ako kasichana kakashikwa na ako kakijana kakashikwa na kamzai. Wacha kaundwe. Wacha kaundwe. Wacha kaundwe kakaanguka kakafaint. Hawa mabouncer wa bar. Unawajua eh? Hawa sijui nasikianga wanakuanga wa kuangalia huko vita zisitokee. Wakabeba kakijana kangu kakapelekwa Pumwani. Kupelekwa Pumwani, mzee akashikwa koro na akatolewa nje, akafukuzwa. Sasa after like 3 days mzee akarudi gĩcagi. After like 3 days akapigiwa simu akaambiwa, we ndiye fulani fulani. Akasema kijana wako ako mahali fulani. Si mzee sasa ni kuweka mbio tena kurudi ya Nairobi kuangalia kijana wake, kwani amegojeka wa Amefanyikiwa na nini? Gai mzee kuenda hospitali akaona ai, na huyu ni mtoto wangu, si ni mwenye nilichapa? Aki. Lakini hakumwambia. Kwanza mzee akataka kusikiza vizuri huyu kijana alifanya nini. Kijana akaambia babake, mimi dad, girlfriend yangu alikuja kunitembelea, kukakuja kimzee kikanicha, lakini si kukijua. Hey! Sema mzee kuanguka hapo hapo. Ghafla bin vu. Sema aibu kwa society, hata wapi. Unajua Kwani huyo mzee- atasema? Kwani atasema? Kijana kwani atanyamaza? Hata huyu msichana si atasema babake ndiye amechapa kijana. Ujua huyu kijana na msichana watu kwa Wanajuana. society hawajui, hawajui, hawajui wako pamoja. Si wanajificha juu ni kama ni babake. Sasa kijana ndiye anataka kujiexpose na yeye kwa society ni yeye bewa. Wa this girl. So aliannounce kwa kijiji yote babake ndiye alimchapa juu ya msichana. Oh my God. Sema aibu. Saitani asindwe. Niambie aibu ikifika hapo unaweza fanya nini? Lakini si ni msiba wa kujitakia. Ni wa bado. kujitakia, Hiyo ni lakini mimba ya sasa kujiduga. ile aibu iko kwa hiyo boma, huyo mzee hata hatoki, hata kijana wake hamuangalii. Sasa hawa wachapwe na nini na tadha na mavi ya ng'ombe ama hata uzi Wanahoro. watolewe hizo swala Zinaitwa swala. zinakula sahani moja. Na mtoto. Keki moja tu Na mtoto. mnakula. Msiwahi ambiwa kitu ukubali tu ovyo ovyo. Si unaona Charity ameishi kujifanyisha ati hapo ati oh hazaagi nini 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 ati anaishigi na mtoto huyo, si tasa anazaaga. Serious. Charity ni mwenda wazimu. Oh. Charity si nini Si sata ni kujifanya. si tasa ni yeye huzaa. Ni sata. Anapeleka wapi watoto? Amewahi zaa? Anauza. Gai. Jina mbere. Kwenda huko si kuuza. Sasa si nimeshindwa anapeleka watoto wapi? Tulijulia wapi? Si ameishi kukuwa na msichana pale akisema ni wa dada yake sijui nini nini nini, na anamwambia usiseme mimi ni mama yako. Haya. Unasikia? Ati usiseme. Mimi ni mama yako, ujue mimi watu wanajua sinanga mtoto. Mimi ni dem, mimi ni kasichana kama mama yangu. So alikuwa anamuita sister kake kadogo. Na ni mtoto wake. Si unasikia anamuitanga Charity. Charity. Na sasa hivi ni mama yako unaita Hata kuna hivyo. siku nilikuta akimuita Sari. Bas. Sari. Kumbe Charity si tasa. So ameishi kudanganyana hivyo na sababu. Juu alikuwa na amewacha na watoto wengine wawili kwao. Sasa aka ndiko kalikuwa kadogo akatoroka nako akakuja sasa kuishi naye, ageachia mama yake juu alikuwa na some months toka toke kwa bwana toka yako katoto. Sasa akiwa hapo akashikana na kimtu kingine hapa, nitakuonyesha kile kinazungukanga huku kikikatia watu maji. Si ndio kinakuanga kama Kile kimemuoa. kimita leading. Haya. Sasa akajifanya yeye hajai kuwa na watoto hata hazaagi. So mama yake alikufa, hana wazazi. Kwenye alikuwa ameolewa sijui na huku Tanzania, wakaachana na huyo mkabila sijui ni Mshaga sijui ni mnini. Na unajua vizuri yeye ni Msapeni. Sasa hiki kimitalida kikamwambia hakuna shida. Sasa ikabidi akuwe mtoto amemlea akimwambia mimi ni Charity. Mimi ni sister yako mkubwa. Ako na watoto vijana ngapi? Twins. Kwa usha. Kwa usha, ati wamemaliza hadi form 4. Msione mtu mseme ati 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 muangalie hivi jaji. Uone kamwili Guy. Story imetokea wapi? Kwa bus station. Msichana wakiwa na mama Mary, sijui na mama Wangeshi. Wakiwa wamesimama hapo, si wanagojea na watu wote, kila mtu ashuke waende. Mtoto akapita hivi, akampaka mandizi. Au, Akamwambia kubavu wewe. We mama unaona venye nimeng'ara alafu hata hujui kubeba mtoto, kubavu wewe kasia. Mama Wangeshi akamwambia Guy Charity. Kumbe tasa ndio wanasikiaga uchungu wakichafuliwa. Ai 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 bila kukumbuka. Unaita nani tasa jinga wewe? Mimi nijifungua twins. Hey, Hey, watu amejianika. Kama nguo zikauke. Hadi walikuja na story huku nikiwa kijiji. Alimwambia mimi ni mama wa watoto watatu. Hata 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 kanaitwa aje ako katoto kake. Sasa ndiye chani kako Ako katoto. sasa Sijui kanaitwa eh? Ni si. Ako Sijui wanakaa kanaitwa- Kenya wanakaa nako. Sijui ni shi ama ni shiro. Siro. Siro. Eh, Oh, siro, eh. Siro. Siro ni wangu. Mimi mtumbo yangu imetoka watoto wangapi? Sasa ni hasira inamfanya aongee hivi. Hasira ili, wewe mimi nimekojolewa na nimekuniwa na watoto na mtoto wangu hajaipaka mtu ndizi. Sasa Watu story hizo wakajua. ndio sasa zinakunywa chai kwa hoteli za kwetu. Ate Sasa, wewe unanipa tasa. Ame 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 yani anĩrĩra arĩ o we. Amejianika tu, alikasirika ikikaripuka. Lakini kwa nini mtu akatae kuitanishwa na watoto? Kwa nini alikuwa anaficha? Alikuwa Oh, alikuwa anataka aolewe. Kuna jamaa fulani si unaona venye watu wana act sijui wana act aje yaani watu wana act movie umewahi na watu wakiact movie hivyo. So kimjamaa kimeitwa ile wanaitanga audition. Ndio kimjamaa kikaangaliwe kama kitaweza kufanya hiyo hiyo role. So kikaenda kikaambiwa so sura yako inaonyesha wewe ni mtu mzuri sana, unaweza ingiza sana kwa hii kimuguruki. Yaani Ukiangaliwa sura. Kibausa ukiangaliwa sura. Lakini anaambiwa tunataka uongee na ukasirike sana. Hai, akajaribu akaambia hao mimi Nimeshindwa. Mimi siwezi kasirika hata sisi. Kama sijakosewa. Hakuna mtu akasirikagi. Hata wewe kuna mahali Unaguswagwa. unagusangwa. Ai, anasema akapa. Wakamsumbua akamsumbua. Lakini wanaona hiki kimtu it is the best. Ndio kinaweza fanya Kuna nini. fifa hapo. Mmoja akakiambia wewe kehee muno. Nani mimi? Nikuonyeshe. Naweza kukula wewe. Exactly. Acha nikuonyeshe. Sasa kile walikuwa wanataka ikakuja sasa. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Tantalizing Na mũthenya cute. megũka haha ngũmaturithia. Mũthenya Nyũmba. megũka haha ngakũmumunya mbere yao. Swear. Swear. Niĩ Ma. niĩ nani ngakorwo kanua njigĩte ũguo ta ka kana ka kĩrĩa ka nyoni. Cindweni. Ta mere nĩ cindwe. Kakorwo we cai ũrĩa maraga kũnyua ndaimono icio inogo cia atumia atumia ciguana ũguo. Atĩ kĩ? Harĩ ũndũ tũrendaga gũkũ. Atĩ? Ũyũ ndũrĩ hakiri ũciaragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩ kawe ũtarĩ matumbĩ. Tuĩka ciarĩrwo. Atĩ irio icio ciaku ciĩ Mahatha. kairĩtu rĩ. Mm. Ĩĩ. Atĩ nĩ cia kamangũ. Na nĩ mawarora nginya na barĩ kuona nĩ kamangũ biũ. Ũrahoya atumia gĩbiriti Ari. warigia. Icio cia Eh? Eh. ona nĩ mekire nginya DNA Eh. Atĩ ndũrĩaga ciana. atĩ onire ekũringithania na mũndũ Na nĩguo weteira gũkũ bara. Ĩĩ nĩ wa mahatha maihĩ. Niĩ rĩu rĩ, icio nĩ ndeto njerũ. Nona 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 keki ĩno ndakwĩra mũtumia ũyũ nĩ arugaga keki njega. Ithe tikuo nda ĩĩ no Na icio no warĩ mwega. Na ndatũrĩhĩtie goro ta ta gucia. Ĩĩ, Ah, ũyũ nĩ maiki. Ĩĩ. Makaimwo mwana nĩ akũraga maĩ. Ĩrĩ mwana haha arĩ na mĩaka kĩrĩa 15. Aya nao nĩo mokĩte nĩ akwao. Aya nĩo marĩ ageni. Oh, ũyũ nĩ wa nĩ wa Jimmy. Ĩĩ. Akĩona indo iria maranyua hau. Kai. Maranyua indo cira. Andũ nĩ andũ nĩ maumĩtwo nĩ ngoma. Eh. Haiya. Nĩ mũgithi rĩu. Ere. Magĩka atĩ Tacoka mbere. na mũhikania nĩ woyũ. Mũhunjia ũyũ rĩ Eh. nĩangenirie mũno. Ma nĩatũrutĩire wĩra na ngoro theru. Ĩĩ, ĩĩ, ona ona mere indo akiugire ũrĩa akĩhunjirie takĩ. Mũhunjia Na akiuga ũyũ. ũhoro wa wendo atĩ gũtirĩ hĩndĩ wendo wagaga Mm. thũ. Wendo nĩ ũkoragwo na thũ. No ndũĩ macio nĩ maũndũ marĩa magwetagwo hiki-inĩ. Na Maka- the kawaida. Ĩĩ. Andũ mokaga gatagatĩ kanyu na Ngai hau nĩ aregete. Eh. Ĩĩ, we mũndũ wothe ũkaga gatagatĩ ka andũ Areke. erĩ manyitanĩte. Ah, Agire nawe wanguiri wangũrĩire ihũa rĩa wanama. gaka ndenda irio Niĩ ndakwĩrĩte hau harĩa ũgũkũra mahũa. Atĩrĩrĩ, kwĩ mahũa ũngĩrora, niĩ ndiũĩ ũrĩa mugaga, kwĩ mahũa ũngĩrora ũrĩa marauma mbei ĩrĩa marauma rĩ, ũtaranie na thũkũma ĩ, wĩcirie ũhoro wa thũkũma ĩ, hakuhĩ kiro ya nyama. Rĩu niĩ nyonaga mbica cia ũhiki ngakwenda rĩngĩ. Ndathi mũthenya ũcio ndakwendete mũno. Ũcoka ũkĩndwara honeymoon ya ũrimũ. Ũgatwaire tũkĩrĩo nĩ kĩrĩa. Nĩ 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 ngũngũni. nĩ nĩ kĩrĩa nĩ ka ndũĩ tũtiakĩrĩ na mbia njega. Rĩu niĩ tukũ ũcio Gatanda ndienjoire rĩ. kĩndũ. Gatanda rĩ. Tigana na ũhoro ũcio. Yes, otherwise nĩndakĩigua wega. Ah, kumbe ona wĩna mbeca. Ĩno nĩ message. Nũ wagwĩkĩra 500 haha. Nawe ũranjĩra ndũrĩ mbia we. Mandĩkĩte 500 na haha ndona hena balance ya 3,000. Ndũmĩirwo kĩroko 500. Ii. Ndandũmĩra ngagũre ngũkũ irio. Nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ Ndũmĩra ngagũre ngũkũ irio. Ĩ? Maya rĩ nĩ mũndũ ũretĩkĩria ndĩramũnete. O Steven, ndĩrona akĩĩta Ii, Steven. Rĩu rĩ ici ici ndingĩhutia. Nginya rũciũ. Ngagĩthiĩ na kĩ ndĩrakĩenda kĩrĩa bĩa. Ti ndũngĩhutia mbia. Bĩa ya gũthiĩ Ngũhoya ũ mbia. Kwanja gũthiĩ. mbeca ndũkũhutia. ya gũthiĩ Nairobi na gũcoka nginya na gũkũ rĩ. Maya 5 he mũndũ ũroĩ gũgwĩkĩrĩra. Macio Ii. 5. Ndauga rĩu 3,000 maya 5 matirĩ na thĩna no rĩu ũrakĩgũra irio cia 5 nĩ ciakĩ ũtangĩreka Ngũkũ ĩna njui. Mĩhe kĩrĩa mĩhe mbembe. Ĩna cio njui. Itamaga ngũkũ icio na tondũ negenaga nĩcio niĩ nĩngwanja gũciendia. Niĩ ma nĩngwanja gũciendia tondũ ngũkũ ici cindĩaga mũtwe. Ta gũthaka mwena ihiga. Gakĩ? Ĩ tũrĩe. Rĩu rĩu ingĩona ndĩrathĩnja. Na nĩ wahĩti nĩ ũhĩtagia. Rĩu aikĩria ihiga Nĩ nginya geka ũhĩtagia. atĩ. Waĩ ũkĩte thaa cigana? Waĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũcoka kũnyua. Kwanja Ira nĩ ndĩranyuĩte. nĩ ũigire mũhunjia thĩ mũno we. Ira ndirakundĩte ona kandururu. Korwo nĩ ũririkane atwĩrire na he maũndũ mangĩthũkia mĩciĩ nginya njohi icio na maũndũ ma kwĩrwo na andũ ĩ. Ĩĩ no njohi njohi Thaa inyanya aca. ũrarĩ kũ? Rĩu thaa inyanya. Thaa inyanya ũkaingĩra nyũmba thaa inyanya. Twĩkoragwo na maũndũ maingĩ onako nĩ harĩa kĩrĩa harĩa tũthakaga kĩrĩa Coke uge ndũrarĩ mũrĩu. puru. Tũrathakire puru nginya hakuhĩ thaa mũgwanja kana Atitango inyanya. ĩ. Ũcoke ũkome na thogithi. Thogithi ndi kũrĩa ũragerete ndaigua ikĩnunga. Ah, thiĩ nĩ maheni. Ũnaruta Thiĩ ndiona- mũbuto. Niĩ ndanunga thogithi, ndigũkũhenia. I'm very, very, very clean. Oh, Niĩ. ici Ii. itone ta ũrekĩte thikũ Ona ithatũ nĩ ũkuona mũndũ ko ũtarona na kagũrũ kaigana tũgũrũ ngũmba. kwagĩra. Very, very Kagũrũ beautiful. kaigana ngima. Atĩrĩ serious nĩ ndĩrenda gũthiĩ thoko rĩu. Eh. Thoko ta njĩka atĩ. Njĩkĩra ndindĩkĩra harĩa thimũ-inĩ thiĩ ngĩoya thimũ yakwa ĩ mwaki. Nĩũĩ thitima nĩ ciũrire gũkũ? Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Ai akĩrĩ mũhaka nyumĩre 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 barathiĩ ũrakĩrĩ. Ũ- Ũramenya ndĩkũrĩanĩte marigũ kĩroko harĩa nyenderio. Harĩa bara. Nĩkĩ nĩkĩ atumia nĩkĩ kĩmũrĩaga tondũ no mũhaka mumĩre mũkahũre kamũceneneko kanini. Kamũceneneko twĩ nau. Ĩ na arata rĩaku. Ai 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 ai. Hadi. Eh, karibu. Eh. Ndio. Aya. Anga nĩ mwakora o hĩndĩ ĩyo ũyũ nĩegũka na hau ũguo Eh. mũgaceneneke. Tiga gũthiaga gwetha gũthiaga rĩrĩ. Tũtigwetagwo nĩkĩ tũratũgeria cia mbũri nĩ hĩa mũthee. Sawa sawa. Ndio. Ii. Nĩ ũhoro wa matukũ Mega biũ. ũrĩa ũkuona Kristo. Ii. Oh, Ikara thĩ gacabu ikare haha ndore kana he kĩndũ haha. Atĩrĩrĩ, ako ikara thĩ. Akorwo Ithuĩ nĩ kũhetũka tũrahetũka ĩ. Oh, mũtiraikara. Ndĩ mũgeni nĩ rũĩ. Akorwo Ithuĩ anjĩra twĩ rũĩ atĩrĩrĩ. tũtingĩkĩndũra. Tũthiĩte ũguo. Gũthiaga na ndũnenjwo wega haha. Gũthiaga gwĩka atĩ. Nĩ we ũregire Kaĩ ũmwenjaga na kahiũ. Ũmũthĩ nda No athiaga kwĩyenja. Thitima ciũrire. Tĩ kwĩyenja. Nĩ ũgwĩka atĩ ndĩra kabiki nĩ Atĩrĩrĩ ũgũka kũnyenja. mũthuri ona kaba gĩgĩikarire ũguo. Tĩngwenje. Na haha hanyorokete ta rĩ. Kũmũhutia mũtwe. Ta nyanya ya kamongo. We mũthuri we. O nĩho ahutagio. Rwatotia. Nĩ ũgũcaria kĩrĩa kabiki ũke ũnjenje wega. Nĩguo. Ũka na maguta ma mbarĩki. Ũka na maguta ma Ũkĩmacanjaga mbarĩki na mũhuguonie. Ngaigua kĩu. Matukanagio ũguo. Magwĩka atĩa? Akanyorothwo. Iguo Nona nginya tũguoya tũtũ twa gũkũ Ũyũ ngothi-inĩ. mũtwe wake nĩ kĩrĩa mũno no nĩ arĩ mũteme. Nĩkĩ? Ĩ ahana itumbĩ rĩa nyaga. Ngai. Ĩtihanya. Ũkorete indo ici ingĩ ciothe na No mũtwe reke tuge ndũkũrĩte. atĩrĩrĩ, warĩ wĩ mwanake warĩ handsome. Mũno. Ngai Ona kũrĩ korwo mwana ndarĩ ho ũguo. rĩ. Arĩ handsome. Ũkũrũ nĩ ta caitani. Ĩ. Rĩu akũrĩ. Ngai, ona nĩ- Thĩinĩ ũrorete iganaga ũũ kana. Igua ciugo iria nyendete kũigua. Mũngĩthiĩ na mbere kũnjĩra ũguo ngũkĩnora. Kwenda wera atumia ũguo atumia arata akwa kũgũrũkaga we. Ĩ, Ah, rĩu arata ndũĩ no ta Ĩ, no, sisters. ĩni. Gũtirĩ ũndũ ndũngĩka nake. Aya nĩ atumia arata akwa. Akorwo anjĩra atĩrĩrĩ atĩ ĩ nĩ njũĩ ũrorete na hau gũtũrora atumia akwa arĩa Na warega arata. gũtũgeithia Aca, mawakinĩ. ndenda kuma. Niĩ ndenda kuma thiĩ njoe rĩrĩ tũirio twa ngũkũ. Ĩ nĩ ũgũgĩcioya. Tũgĩcaririe aya kĩa nyamũ kanini. Ĩhĩ, thiĩ woe irio cia ngũkũ ithuĩ tũthiĩte o kwa magenda. Aca we. Eh? Nĩũgũratũmega cai. Atĩrĩ irio cia ngũkũ rĩ kaĩ ndĩratiga ũyũ na tũrathiĩ nake ndweke ndĩmũrore cai. Ĩ, niĩ ndigũthiĩ. Nĩ ithuĩ ũrarora. Tũrarora cai tũthianie. Ũthiaga wamwĩkĩrĩte mũhuko. Ũratiga mũrũme. Atĩ kĩ? Harĩ ũndũ tũrendaga gũkũ. Niĩ. Ngai nĩ atũnyitĩra. Tũgwethete. Tũkageria gũkuohia kũrĩa Kwĩna mũng'etho. riboti. Ĩni, tũkageria gũkuoha kũrĩa Eh. mũng'etho. Ya kĩ? Atĩrĩrĩ. Ndũĩ kaba mũndũ agakĩmenyaga vandũ. Adamu. Ĩ, Gũtirĩ cai hagĩra na ĩno. Ĩ. ĩ, Tene ĩyo. Kaĩ Aya niĩ- karĩ ũrugaga. karĩ niĩ ndugaga. Uma hau we. Nĩ njĩke Aca atĩa? thi mwena ũrati mwĩ gwakwa mũcoke mũnjigĩre mũtu Ũyũ wakwa rĩ gatagatĩ. nĩtũragwa na gĩtĩ. Aca, Gĩkĩ ũkĩra, kĩna kiro. ũkĩra, ũkĩra. Ũyũ ena kiro. No, Ũe na ũkĩra, ĩthiĩ ũkĩra, na ũkĩra, kũrĩa ũkĩra, ĩke ũkĩra. ĩkare hau. Ũkĩra we, ũkĩ mwena ũyũ. Ũngĩigua- Rĩu nĩkĩ? Ai, hei gĩtĩo. Gĩtigana ina cia gĩtĩ ĩyo. Ĩka mũgũnda thĩ. Gĩtĩ Ĩ, ithe mũtire gwakwa. Ndũgĩthiĩ ũrugĩre andũ Mũthuri cai. wakwa nĩ gatagatĩ. Karĩ mwana. Ũka, ũka my dear. Aca, tigai kũmũnjikirie gatagatĩ. Ĩhĩ, rĩu Niĩ rĩu ndĩ ũiru. Ah, O nĩ ũiru. Nĩ atĩrĩrĩ. Ũcio- Cai nĩ ĩno. Ũyũ ũraikara hau rĩ nĩ tũragwa. Arokĩra kũna thaburia. Tiga cai niĩ nĩ na ĩno. gathuburia. Ĩno ndũrĩ ku. Ah, ĩno rĩu nĩ Ah, nao nĩkĩ? Gĩti ti gwakwa. Ĩ, na Ĩ, mũikaraga kĩruge ũrĩa cai. mũikaraga. Ndikũruga. Ndũkĩmwĩre akaruge. atĩ We rĩ ndũrĩ hakiri. Ũciaragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩ kaĩ ũtarĩ matumbĩ. Ngaciarĩrwo. Atĩ irio icio ciaku ciĩ Mahatha. na kairĩtu rĩ. Ĩ. Atĩ nĩ cia kamangũ. Na nĩ mawarora nginya na haha ũkona nĩ kamangũ biũ. Ũrahoya atumia gĩbiriti Ari. warigia. Icio icio Eh? Eh. ona nĩ mekire nginya DNA Eh. atĩ ndũgĩaga ciana atĩ onire ekũringithania na mũndũ Na nĩguo weteira gũkũ bara. Ĩĩ nĩ wa mahatha maihĩ. Niĩ rĩu rĩ, icio nĩ ndeto njerũ. Nĩ tũĩ nĩ njerũ, no nĩ harĩre. Wona wahena. Nĩngũgĩka atĩ nĩngũkĩrora, nĩngũrora. Rĩrĩ, na ithaa rĩrĩ rĩ, ũtũraga ũrĩaga nyama. Wagĩciri ũgũraga nyama rĩ na rĩ? Ndũyũ onake nĩ akĩthiaga tũbarũa. Kĩbarũa wendete. Iria sana. ciana Gĩciri rĩ. Gĩciri rĩ. Nĩ kwĩhiũhĩria. Akĩrĩhaga kanyama. Eh. Ndakia kagasi. Rĩu rĩ, Gũtuĩria, ona cai nĩ gũtuĩria. ũgũkĩruga ĩ, ithuĩ tũtikoragwo tũgũthiaga. Rĩu rĩ ithuĩ Aca rĩ. tiga igũthio na inyuĩ. Eh, ona tũkũthiaga rĩrĩ. Ithuĩ tũtikoragwo tũka tũkũhetũkaga. Na rĩu tondũ nĩ tuona we insecure Mwanjĩka mũno. mwanjĩka thoni nĩkĩ ũguo rĩu? Ĩ, twagĩka thoni. We mũndũ nginya ũtaratũgeithia rĩ, nĩ twagĩa nganja nawe, nĩ tũthiĩ. Twende. Aya, karĩ kĩ waria kawanyingatĩra arata. Kawanyingatĩra arata. Eh, kamathiĩ. Ĩ? Kamambe mathiĩ. Gacaru. Kagũre. Karĩ kĩ wamera? Acio rĩ, Nĩkĩ? ugaga nĩ arata aku. Na no ndona nĩ megũkwenda haha ma. Nĩkĩ Tiga megũgĩkaga? ũhoro wa kũnyenda. Nĩ magũkici. Tiga rĩu macio mothe. Mm. Acio nĩ thũ ciaku. Ndũkanjĩre. Icio nĩ thũ. Enemy, adui Tondũ nĩkĩ meka? na nĩ ndaimono. Arĩkũ? Acio nĩ ndaimono cia andũ. Iyo nĩ ndaimono. Nĩ maũndũ maingĩ. Aya na tũtũranĩtie na Mũtũranĩtie atumia rĩ. atĩa mũndũ wa gũka kwambĩrĩria kũnjĩra atĩ eh, Mwangi na ũrĩa Mwangi waũ? ũyũ witũ Nĩkĩ ekĩte? atĩ na irũngũ Nĩkĩ menakĩo acio rĩu? atĩ ti akwa atĩ o nĩ Haiya! ũramerire anga nĩ Oh! nĩ a Kamanũ eh Oh! atĩ wacaririe mũndũ atĩa Mũndũ akĩnjĩka aya atĩa? akĩrĩ agũrũki Rĩu megũkwĩra wĩke atĩa? Ũtũingate? ĩĩ na nyama atĩ nĩ Nũ wendaga hau? atĩ nyama niĩ ũndete ũũ Na nĩkĩ kĩratũma Ũkĩnjiganĩte magwethe? wĩ. Magwetha nĩkĩ we rĩu? rĩu niĩ rĩu nĩkĩ ndĩna bata nao atĩ na nyama anga kwĩ nyama Nyama ya ũgũragĩrwo nĩ ndwĩ. arũme Kanyama kũgũrwo nĩ arũme. ta mere atĩrĩrĩ ngũtũme kĩama nyama ona agũrĩrwo nĩ arũme nĩ ndĩa Tũrĩaga na nawe. ciana nacio ona koti ciakwa no cia Nĩ ũrerete. nĩ nderete Rĩu tigana na ũgũrũki wa mũthemba ta ũcio. Acio nĩ agũrũki. acio nĩ andũ nĩ andũ arĩa ũraigua ũrĩa tũkuga kiugo kĩrĩa tũkuga haha andũ mokaga gatagatĩ ka Na nĩ twerirwo nĩ mĩciĩ. mũhunjia. Ĩĩ. Icio nĩ ndaimono, icio nĩ ngũha. Nĩwona ngũha? Ici cikoragwo ng'ombe-inĩ. kikuraco Ngũha icio cikoragwo gũkũ nginya matũ. Ũguo matũ matarĩ menji. niĩ ndakĩmaka Ya, ona matireterera ona ũkiuma ona ũgĩthiĩ handũ ona ũrĩa mũndũ akĩragwo njĩra na ũgatarĩrio wega gwathire gwathire Na nĩguo nĩ arata akwa. Ndekũragũrũ. niĩ acio na ta mere niĩ niĩ ona no ndĩmere kana ndĩmatware gwa cibũ Ndeciria atĩrĩrĩ, nĩ Eh. tondũ ndĩ mũtumia mwega na ndĩ mũtumia ngatha. Eh, atumia acio no ngũhe rũtha njĩke atĩa ũrĩa ũkwenda woe. Nyone kana nĩ megũkĩiganĩra. kana ndĩ mũgũrũki Niĩ no ngũhe rũtha tondũ warĩ wa rĩu ndahu. hau no ingĩke ũngĩigua ngĩenda Ona- Ndiũĩ. ũngĩke maũndũ ta macio Ndiũĩ rĩ niĩ. niĩ ndĩ mũthuri mwĩkinyĩrĩte Tokorwo no ũgĩcemanie nao rĩngĩ bara ũmũrie atĩrĩ inyuĩ inyuĩ mũrĩ erĩ rĩ huhunga ici rĩ Nũ mbĩa ũranyenda, ici nũ huko ũrenda, na ici rĩ mũrenda atĩa? nũ mũrenda mũthuri wa warigia haha Ĩĩ. Ũmenya niĩ ndĩ ta mũthuri wa warigia nũ mũrenda nũ mũrenda njĩke atĩ nake Yes, Simple. na ũrĩa- nake ũcio nake ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Na akũrĩhe. Ndĩmwĩre aca. Ũrĩa ũkwenda akũrĩhe. Aca niĩ ndirĩ kĩndũ ngwĩyendia. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we ũrakĩnyenda rĩ. Na nĩguo ndĩka. Ndĩthiĩ kahũra tondũ andũ acio mena kaũndũ ĩ. hena ndaimono Ndĩmere ĩrakwenda hau atĩrĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ ũkagũre. Ndĩmwĩre kagũre ĩ. Tondũ kaũndũ karĩa wanjĩrire rĩ, nĩ ndĩrenda gwĩka rivĩnji revenge. ũgerie nake Ĩĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, no handũ handũ ha njambe njĩke revenge rĩ, ta thiĩ ũkahoe warigia wakwa rũtha. Ndĩmwĩre oke akũhoe rũtha. ita makareke ngwĩra ti kĩa ũru ma nĩ njokagia Ngai ngatho nĩ kũhe mũthuri ũnyendete ma Ngai Wagĩtĩkĩra rĩ, niĩ nĩngĩregete, ndĩrona ũũ ngamwĩra Niĩ ndiregete wa kagũre kana gacaru, niĩ ndiregete ũrĩa ũrenda, no ambai mũhoe my dear wife. Lovely. Lovely, beautiful, tantalizing, Na mũthenya cute. megũka haha ngũmaturithia. Mũthenya Rũtha. megũka haha ngakũmumunya mbere yao. Swear. Swear. Niĩ Ma. niĩ nani ngakorwo kanua njigĩte ũguo ta ka kana ka kĩrĩa ka nyoni. Cindweni tabere nĩ cindwe. Kegũrore cai ũrĩa maraga kũnyua ndaimono icio inogo cia atumia atumia cimwana ũguo. Kegũrore. Na ndakũhe rũtha marume. Kegũrore. Atumia. Ĩno ya atumia acio ti atumia. Ĩ kana nĩkĩo magire athuri. Acio ti anao. Nona tarĩu ũcio. Eh. Ndĩtherũkĩte. Ithe matiendanaga na kĩmũndũ kĩrĩa. Ithe Mwana ũcio ũcio mendanaga na mũraihu. kĩmũndũ rĩrĩ. Kĩmũndũ gĩkĩ Kĩo kĩrĩkũ? kĩ mũtwe hiana wa kĩrĩa. Wamanyeni. Wamanyeni. Ndamũrana wamanyeni kũria rĩu ũyũ ndĩramenya. Oh, kagũre makona wamanyeni. Ĩ. Kana nĩ gacaru. Nanga nĩ kagũre. Wagacaru nake akoragwo nau. Cege kĩrĩa kĩagũrũkaga. Nĩwakĩririkana? Ĩ, na Kĩrĩa mwathomaga nakĩo. Gĩka nĩ bangi kĩanyuire gĩgĩka atĩ. Na ndũgacoka gũthiĩ kĩnyũthi kĩrĩa. Wenjwo njuĩrĩ gatigwo gũkũ gũtũ-inĩ. Aca nĩ thitima irorire. Irorire Nĩ gakĩenjwo. ta ndiendaga kuona mũthuri wakwa akĩendwo. Ni I boiling, Ĩ. I boiling. Kwendwo ti ũru. Hapana, niĩ mũthuri wakwa. My husband only. Kwendwo Kwendwo nĩ rĩ. mũndũ, wendwo nĩ mũndũ Niĩ- werĩ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩ thakame ya kwendwo. I've got the kĩrĩa the love of blood. Ũkaga acio atumia ma. No arĩa mangaia njohere nĩ kuga ũma. Jehova atumia arĩa matarĩ na athuri, Jehova nĩ amahe. Handũ mũndũ atinda ene. Ciĩkũ. Hingũra, hingũra. Ciĩkuo. Hingũra hande cione. Wanja nĩ ũnyendete thaa ici atumia acio mera. Yeah, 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 Kukua. yeah. Ũtikaria rũciũ. Mpesa. Ah, ti mbeca nĩ Safaricom. Niĩ kuga nĩ mbia. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, atumia acio mathiaga magĩkorokeragĩra athuri ene na Ngai anjohere nĩ kuga ũguo, Ngai nĩ amahe athuri. Tondũ either atumia acio marĩ erĩ marakwenda marĩ erĩ. Kaĩ kĩregete. O, no moe marĩ Matikũhe marĩ erĩ. rũtha, matikũhe rũtha. Me I'm there. No moe marĩ erĩ atumia Ĩ niĩ atumia ta ũmombe acio. makũhoe rũtha. Ehe thimũ ĩno. Amba we ndũkarie ũru. Gacaru. Rĩu arera nĩ niĩ we. Ĩĩ. Aca ti mũthuri wakwa nĩ niĩ. Mũthuri wakwa uga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩkorwo na bata na mũthuri ũyũ wakwa rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Tiga kwaria ũru, niĩ ndirĩ na thĩna, no no ndĩmũhe we. No mũndũ ũrĩa ũkũbatara, ũrĩa ũramũbatara mũrĩ erĩ mwĩna kagũre rĩ hau rĩ. Ĩ onake nĩ athikĩrĩria. Ciana rĩ, Ĩni. no athimire akiona ti ciakwa. Na morie ũguo. Mũhoe rũtha. Niĩ ndikũmũnũha. Kĩu mũrenda nĩ mũkũnengerwo. Watoto wa nani alipima akaona si wangu. Ndũmwĩra onake ĩ ũguo nĩguo ndauga kagũre. Kaba ũrateitũ na inyuĩ. Mũroka kũthũkĩria mũciĩ nĩkĩ? Who is you? Inyuĩ mwĩa. Mete haina face. Haina face. Hata na mũtirĩ hakiri. Nĩ andũ kũrĩa maumaga. Rĩu megũcenjia rĩu nĩkũ atĩ nĩ gũkira rĩu rĩu nĩ Nĩũĩ niĩ ndekire ũhiki itũra-inĩ kĩrĩrama. Itũra rĩkararama ũguo ndeka ũhiki. Andũ matiĩciragia. Tena ngĩhikio nĩ mũthuri handsome, mũthuri mwerũ. No menye mbete icio ciarĩirie cia 50-50. Kwenda. Ndũkanauge ũguo we mbere ya andũ. 50K. Wa ciringi. Na twakehenirie kamĩtĩ atĩ nĩ cia 500 500 mbete. Ai, mbete ya 500 ngĩtware kũ nani. Mbeca icio watwarire kũ? Ĩ towe wamunyire. Kĩrĩa gĩkoragwo ngoro nĩkĩo kĩagagĩrĩra. Ti mbete, mbete ona ya thahabu kana ya kĩ ya kĩ ya kĩ. Mbete ĩrĩa njega nĩ ĩrĩa ĩrĩ ngoro thĩinĩ. Rĩu we harĩa tũrahĩtanirie nawe nĩ kwanjia gũkũrũka magego. Na nĩ maronire maya. Nĩ ũrakũra ũru mũno we. Maya ndĩrekĩrĩte. Nĩ ũtũmenya nje gwetha imwana. Maya ndĩrekĩrĩte marakiurire. Ndakwĩrire ũrĩa magego macio ũkĩrega. Ngai. Ĩ mũthenya wanjia kũndia ndĩ muoyo mwathani rĩ. Ngĩkinya kũrĩa no ndũkareka ndare. Twaganyio. Ũtigũkũ. Karibu. No uretana. Nĩ niĩ ndĩretana. Karibu sana. Uko salama? Eh? Uko salama? Nĩ Eh, twacera. karibuni. Ĩĩ. Eh, Rĩu rĩ, nĩguo. nokorwo nĩ ũkĩũĩ kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ. Ndiũĩ. Rĩu mũtumia ũkaga na ũhoro. Ĩngĩkambita mũngĩkamũkunĩko. Tũrĩ ega. Ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa twendaga wananchi mamenye nĩ atĩrĩrĩ, Wewe ulikuwa wapi? achana na yeye. Umeokotwa wapi? Ũndũ ũrĩa tigana kũokotwo kwenye ameokotwo nĩ Ngai wako. Nĩndĩmwĩrire ndakathi kũrũra ũyũ. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũyũ araga gũthiĩ cukuru nĩkĩ? Ndamũria tondũ magũrũ nĩ ũkoragwo namo. We nĩwe ndĩra. We nĩwe ndĩroria atĩrĩrĩ, macibũ a itũra rĩrĩ rĩ, mwana ũyũ araga gũthiĩ cukuru nĩkĩ? Nĩ agathiĩ ndarĩha cukuru. No kwĩrĩte atĩ cukuru nĩ ĩrĩhagio. Tondũ cukuru kũrĩa mũndũ athomaga mũrie ciũria mũthikĩrĩrie ũnjĩ ũkaona nawe na mĩonere yakwa ya kĩbeca Na rĩ. nĩ ũgũtiga kwaria ũguo kwaria tondũ we are here on official duty na wĩra gũkinyĩte nginya kwa education about mwana ũyũ Na na mũtingĩiguana narĩ mũndĩhĩre na ũkaga kũngarangarĩria magego. Mwana ũyũ nĩ wakwa ti wa thirikari nĩwaigua? Thirikari alinishikia hata nikizaa. Ũmũthĩ nĩrĩo ũkũmenya atĩrĩrĩ atĩ mwana ũyũ nĩ wa thirikari, mwana ũyũ ti waku. Ngagĩthio nake kwa thirikari. Rĩu mũrenda atĩa? Madam, you're Yes. under arrest. Akĩreke njĩkĩre tũratũ na Aca. gaburana. Pole sana. Ah, ah, usiende. Utasoma usijali. Serikali ita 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 make sure umesoma. Wanyita? Wewe ni wendaga gũthoma. Wacha kunishika kama unashika nyama. Wewe Niĩ ng'ombe atĩ nĩ We ni wendaga gũthoma. Yeah. Wewe nĩ wendaga gũthoma. Ndibatiĩ nĩ arũme. Atĩ wagaga gũthoma nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ njũĩ rights ciakwa. Rĩu akĩnyitwo nĩ arũme. Nĩ mamwe akarutaga bithi. Mũhũre ngĩe nũi. Tũtirakĩra Akaga gũtwara. Mũhũre ngĩe nũi. Tũtirakĩra njegeke tũthiĩ. Nĩ njũĩ gwakwa nĩ njũĩ borithi. Nĩwaigua? Bata nĩ njũĩ Na tige gũtwarĩria ũguo tũrakwarĩria. Ah! Shika njia. Na ũrathiĩ nake. Nĩguo ndĩrenda. Ũkĩreke mwangi akĩhinge nyũmba. Kũragĩtigwo gũikara kũng'eng'ethetio ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Acio angĩ nĩ megũka. Ah, nĩ ũrakora nĩ maroka. Angĩkorwo Rĩu rĩ, waragia ũguo. Gwĩ kĩndũ kĩngĩrio. Gũtirĩ kĩndũ kĩndũ kĩngĩiywo. No nguo ciake cia cukuru nĩ ikũmi. Cukuru mwega ũingĩre mahuti igũrũ. Yes. Atĩa? Na ndio namuuliza, hebu kuja hapa kwanza. Niĩ ndĩ mwandĩki ta hiki. Ehe. Anjĩra kĩrĩa kĩranginya mwana ũyũ athome. Ĩkwaga mbia. Kwaga mbia na thirikari. Mwana ũcio ũrĩa araingatwo na nĩwe ũgirĩtie Ndamwĩra atĩa? Ndamwĩra atĩa? Mwamũruta kũ? Mwana ũyũ ndamunyire ona kithe ndauma nyũmba gwaku. Twacemania Oh, nake ti na kũra gũtirĩ kũndũ. makũrũ. Hapana, ngũka Nĩ ũramwĩrire. No aramwĩrire ndarathoma. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa guoko gwa thirikari rĩ nĩ kũraihu gũkĩra. Ũremetwo kũnina ciana gũkũ no atumia tani mataratwara ciana cukuru ũratoria. Na ũgacoka ũkara arũme ta aya manyite. Twara twara. Madam Chief turuhusu. Tu twende. Nĩ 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 wamakia atĩ Tiga rĩu rĩ ũranyitĩra mwaki atĩ kana atĩ ndĩrakũrokera tene ndĩrakwa atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ thaa rĩrĩ wone kana kũu tiguo tũkũmũkora. Thaa ici tũraria na mũtumia ũyũ atuaga mũrata wakwa nĩkĩ gacari nĩ haku. No no mũndũ ũcio Nĩtamaga no waku njuge ũrĩa niko ndigũthiĩ. ndakona bata nake rĩ tũngĩaninanire tene. Rĩu nitamaga gwĩconoka nitamaga ndigũthiĩ ndigũthiĩ nĩ ngũconoka. Rĩu angĩkorwo nĩ gũgĩconoka rĩ Ndigũthiĩ. gĩconokere kĩhiko gĩaku na mũciĩ waku ĩ nginya ũgagĩkua. No niĩ ngwendaga rĩrĩ tũthiĩ tu tũrute bunjo maume wone nũ. Rĩu niĩ njehere rĩu ndige mũkĩũragana. Ni mandũrĩte ndĩ tuĩte mũtumia ngatha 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 ngatha. Rĩu hai Ngatha bata cia ũrimũ. Ndeto icio cigũcoka ikinye kanitha-inĩ. Ngũcu na gũkũ nginya ciathĩ-inĩ. Na Na nĩwona gũkũ na thoko. nĩwona na nĩwona gĩcumũ wa harĩa ha ngũrwe ũrĩa kuaga nawe na ndũ ndĩ mũthuri. Ndĩ mũthuri. Niĩ nĩ niĩ no ndue mĩkwa ma. Niĩ no ndue Nginya mĩkwa. pastor akoragwo akwendete ta kĩ kana wĩciragia ndiũĩ. Nĩ akwĩrire. Ĩkũnjũria. Atĩ na warigia ngenagia naye nĩ mwĩringi ũguo nĩ kũnjĩra atĩa ngĩmwe atĩrĩrĩ mũndũ wĩna gwake no nginya eringe. Ũkĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ. Ndiĩ ndabanga gũkũ niĩ. Eh? Kwenda wana. Rĩu nĩ kũnjingata. Nĩ tũthiĩ. O nĩ tũthiĩ. Tũtwende. Ĩ nĩwe nĩ tũthiĩ. Kehinge. Hinga hinga. Cokia nginya gũkũ. Kũu nĩ gũkũ nĩ gũcingagĩra. Nĩ tũthiĩ. Yes. Uma na gũkũ. Nĩwe kana ndĩ toro. Gacaru tahutia ndĩ toro. Nĩwe kana ndĩ toro. Nĩkĩo ta ndĩrarota wa Hutia mũrũme guo, hutia mũrũme guo. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩ kũroka ngũrokete gũkũ. Nĩ ũraire kũ? Ũkũrokete nĩkĩ? Ũyũ nĩ mũtumia mwana mwenzako? Rĩu ithuĩ tongĩthiĩ. Ũyũ nĩ mũtumia mwenzako? Nyuma na biacara kĩrehe. Ũraire kũ? Biacara biacara ĩrĩkũ? Kaĩ ndaumĩte wĩra kũrĩa ndĩrarĩ. Arabu ũrabutwo ũroka ũrandĩkwo nĩ ũyũ. Ũrarĩha atĩa? Rĩu ĩ ndĩmũrĩhe. Ũrĩhĩtwo atĩa we? Niko na right kama wengine. Tigũka Haiya ena mwanamke ũiyĩte mũthuri wa mũndũ ũraria Rĩu ũguo. tondũ nĩwe nikanja nĩ ciathira ĩti ũguo rĩu tongĩeherere. Ta ndeithia. Ngũteithia kĩ? Watua kũhutia mũthuri wakwa we, nini ni bana wewe. Ndiũĩ maũndũ mangĩ mũra. Rĩu reke ngwĩre mũndũ Nĩkĩo ũyũ Ũrĩhĩtwo atĩa? Ũrĩhĩtwo atĩa we? Peana pesa yenye umepewa. Wanjĩra ndigathiĩ. mtu akishindwa kushikilia bwana yake akae. Ũyũ araria atĩa? Unaongea na mgani? Ũrĩhaga atĩa? Nĩkũraria. Mũthuri wakwa arĩria ũguo. No, atiriri, mundu oragia kulia. No fight. Wĩrekire. No Mtu fight. anaulizanga Mwere- nguo yake, umelikuta Wewe. kwa Unanichezea wewe. Nĩkĩ wewe? Wewe. Haiya, tegeria kwa hutia. Haiya. Nĩ mũndũ kwa Twarĩrĩrie. Ndũtĩke. Ojie mũthuri ũcoke wanjie kũnjarĩria ũguo we. Nĩ ũnjũĩ. Rekei twarĩrĩrie. Ũrekia. Nĩkĩ twarĩrĩria? Gũkũ nĩ kwa nĩ gwake. Mũndũ Ũreka gũkũ we. Atĩrĩrĩ. nĩ Ngai, nĩ wakwa. Rekei twarĩrĩrie ũhoro. Kĩ? Mũthuri wakwa. Wĩongere thĩ kwanja. Achana na yeye. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Achana na yeye. Kaa chini. Wachini wewe. Ndaingĩra haha. Ndaingĩra haha. Hadafu. Hadafu ile. Kamona meguo. We nĩwe twakwa hadafu. Yaani nginya haha no ũrahutia mũthuri wakwa we. Rĩu nĩ rĩakwa. Kuhusu the pregnancy. It is him. Na ndĩrakũgomba ihu. Niko naye. Ndũciare mahatha. Ũtinda ũkĩngararia nĩkĩ? Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya? Wetĩkia ndikorwo na Mũtumia ngoma. na ndarĩ na hadafu. Wacha. Yaani nginya haha no ũrahutĩria mũthuri. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ aremwo nĩ kuoha ngui yake rĩ, aciulize neighbor. Na gũkũ. We nawe ngui ĩno ĩtwo ngui ũkireta ĩno ngui ya biũ. Ndũngĩarĩria mũtumia ũyũ. Ũngĩmwarĩria. Nĩ mwĩrĩ mwĩ Kanyaka Kanyaka inyuĩ. cia andũ. Kanyaka gwake. Kanyaka cia kĩ? Nĩ mũkwenda mũgitĩrwo Enda. Nĩkĩ gĩkĩ Kanyaka cia kĩ? Wewe gũkũ. Kuja hapa wewe. kũruta thĩna kwene. Kuja thĩ ũyũ. Chini. Chini. Ah. Ũrathaka na mũthuri wakwa nĩkĩ? Na ndĩrakwĩra Ũrathaka na atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩkĩ? I don't care. Kaba ũguo nĩguo ũraria. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ta ngucia. Ndiragũkĩria. Ka hapo. Hapo. Ũrathaka na mũthuri wakwa nĩkĩ? Waraga kũhe gĩtĩo nĩkĩ? Ona we rĩ, Ngai ekũ. ũiganagia mũrũme ũbataire kũmũria atĩrĩrĩ, Eke tũthuure ũyũ. orĩire Eke kwa tũthuure mũrũme ũyũ. nĩkĩ? Atĩrĩrĩ. Ena thĩinĩ na akahinga. Yes, ako bedroom ananigoja. Atĩrĩra wothe tũkwenda kũmenya tũtiamenya. Yes. Dini na wao. Ona gũtirĩ kĩndũ ũrandĩha onawe. Ndũngĩigua thoni mũkĩmbakĩra nguo gĩko. Mwana Mũthuri wakwa. Ndĩmũhutahutagia ũguo kĩongo ngamũhutahutahutia ũguo. We ũtũraga kwanza nginya ona gwĩthamba ndwĩthambaga. Ata ona kũnungo ona kũnungo anga wewe look at me one one kĩrĩa aroya one Nĩ ngũka mũciĩ. Thiĩ ũmweterera mũciĩ. Thiĩ ũmweterera mũciĩ. Nĩ ngũka. We cũthĩrĩria. Ah, mwah. Nĩ ndaigua njiganĩire. Good. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Thiĩ kũrĩ acio. Endanai na kũu. Endanai. Endanai, pendaneni na huko. Oh, wewe, wewe, hebu sikiza. Mwah. Hey, my dear. Yes. Thank you for fighting for me. Yeah, I fought very much. Nyamũ icio nĩ ciathiĩ. Nĩ ta itakunyi. Ta mũrore ũguo one one nginya ona ũrĩa one ona nĩ wĩiru marĩigua magĩũka kũngũithia gũkũ ndona. Thank you ma nĩ kũmenyerera. You've taken good care of me. Rĩrĩ, na ti gũkũra marĩ akũrũ. Nĩ kwĩgũtania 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 kwĩgũtania. Mbona ndanungaga How do I look? Ah, so so bad. No, no, lakini lakini kwa suku. Maramũkũithia nĩkĩ? Imagine. You got very clear good good personality. Good. Yeah, because is where the heart, the heart is where the heart is. Any any rĩrĩ niĩ reke ngwĩre ona mũciĩ ũcio ndũgacoke. What you need I'll give you. Okay, nĩ ũguo tondũ harĩa twakinyania nake rĩ ndigwĩciria rĩu tũngĩ no tũragane. Kamũraganire. So let me just Ikara gũkũ ikara gũkũ ene. Gũtakĩrĩ kwĩrĩ na thĩna ũrĩkũ? Itumbĩ ũrĩe. Kanyamũ kega Kanyamũ kega ũrĩa wĩikare. Kanyua kanyamũ Kanyua kega. kega uka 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 ah rudi. Achana na wao. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Good night. Nĩ kanugetie guikara muciĩ wakwa ni kwanja nĩ kĩ kiuga ndehagira gũkũ Niĩ rĩ, eh? Wenda atĩa? Ndarĩ mũndũ ta mũhinge maitho. Ngoro ndiũĩ kũrĩa yathiĩte ndiũĩ kana nĩ ta kũndoga kandogete. Coka ũnjĩre nginya gĩa kũracĩrio tũkagũra kĩ kĩ ũgĩkũyũ kau nĩ kamũndũ gakũgũrwo kĩ ũgĩkũyũ Rĩu nĩ kwĩra ndĩra ona athuri marakĩnjũria. Ũgeke atĩa rĩu? Ĩkainũke gacoke kwao. Ũkĩmwĩta niĩ itakĩrĩ na hinya. Gacoke thumbukia na kũu kaumĩte. Niĩ ndĩ na hinya. Wathiĩte thumbukia harĩa angĩ ũkaruta mũrang'a. Mwĩte. Gete. Ndigete kanya arĩ haha ka nĩguo kanja kegerio ũrĩa gekwenda. Rosi. Rosi. Rosi ĩ. Mũtwarana kanyana kanyamũ kaigana ugage ũyũ nĩ mũtumia wakwa, ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Nĩagĩkiuga atĩrĩrĩ, roho ukula vitu ile chafu. Babes. Rose. Mwah. Kũhana atĩa? Rũgama na kũu kwĩ mũrũme guo. Ngũrũgama kũrĩa ngwenda niĩ nĩ niĩ njugaga gũkũ. No nũgame nginya haha. Akĩrĩ ndarehirwo akĩrĩ ndĩrauga. Ona tũtirĩ na haro, kaĩ twĩna haro babes? Ũrwarumwo nĩ mũtumia Nyita ũrĩa ũnyitaga. Ũrwarumwo nĩ mũtumia Nyita ũrĩa ũnyitaga. Ndĩrakũria atĩrĩ, ũrarumwo nĩ mũtumia ũyũ? Kana agakwagĩra gĩtĩo? Ũrandora atĩa ũmũthĩ? Onake ndũkamwagĩre gĩtĩo. Nĩguo. Nĩkĩ arandora ũguo na maitho? Tiga rĩu gũkũrora nĩ rĩrĩ. Rose. Nĩ maita maigana? Ta kĩrĩa karia gatigakamunye njuĩrĩ. Nyita ũrĩa ũnyitaga, tigana na ngonie Ũrĩa ĩno. ũnyita, we nĩ ũramenya ũrĩa ũnyitagwo. Ũguo ũnyitagwo rĩ. Ũrĩa ũnyitaga ngaigua wega babes Ndenda ũrĩa nawe. ũnyitagwo ũkaigua wega niĩ ndigũkũhota gũkũnyita. Kairĩtu gaka nĩ nĩ ũreta Mĩaka mĩaka. Kũhũre mbere ya mũrũme guo. Nĩ nĩ ũreta ngonia. Let go of my hand. Nĩ nĩ ũreta ngonia. Ndakwa Tambe warie. Ndikuga haha. Mwana ũrĩa aranyita karĩ kĩ aranyita ũguo. Ndĩrauga atĩrĩ ũka mũrikio ndakwĩra ũke mwena ũyũ. Tondũ ndikwenda haro. Ũrĩ wakwa na ndĩ waku. Rĩu rĩ ũcio ndĩrakorire mũnyitanĩte rĩ ũcio nĩwe waku nĩ waigua. Oh babes. Niĩ ndirĩ kũkũra. Niĩ nũ ũrakorire nyitĩtwo nĩwe. Nyanĩke ũguo ũndute nguo. Nũ ũrakorire anyitĩte ambe ũtige. Nĩ rita rĩmwe. Nũ? Ni siku moja. Nũ ũrakorire anyitĩte? Nĩ rita rĩmwe ma. Tigai gũtinda nyitĩte nyitĩte nyitĩte. Ĩra mũirĩtu ũrĩa ũrenda. Ũka gũkũ tu kwĩ kwao. We takira. Tia kũnjorota. Na gũkuorota tondũ ũgwĩka atĩa? Ũkaga gũkũ Gũkũ ũtukũ nĩ gwĩ kwao. gwakwa. Ti kwao. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Ũtukũ babes. ũgĩkinya gũkũ Atĩrĩrĩ, thaa ithano cia ah, ũtukũ kana rĩ. ũrauga ĩ ndĩrakwĩrĩte tũrarĩ mahoya na Mahoya kamana manakũ? nĩwe tũrarĩ nake na nyawĩra. Rĩu tondũ kama nĩ ingĩmũĩ Tũrarĩ rĩ ma- ĩĩ. mũkũrũnainie atĩa? Tũrarĩ nĩ cousin yakwa ĩndiakwĩrire. Tiga maheni. Rũciũ nĩ wathubukia. Nĩkĩ? Kamau. Karĩ karĩ kĩ nyoka ĩno ĩkwĩrĩte? Na wenda warĩkia Karĩ kĩ? na wathiĩ Ĩno ũguo, tiarĩrĩirie na ngĩkwĩra. Ndĩrenda Ĩno rĩrĩ, Tiarĩrĩirie na kama. Babes nĩ mwaririe thimũ na ĩno ya- kama. thimũ ĩno yaku rĩ Nĩ mwaririe na kama. nĩ ndĩraũikĩria mbia. Mwana wathiĩ na mbere na kũnuma rĩngĩ wandahu ũtarĩkĩtie ũhoro wake nĩ Aca, kũmũhũra inyuerĩ. aca, Kũmũhũra inyuerĩ aca, wandahu. niĩ ndirĩ mwana. Rĩu rĩ. Thaa ici nĩrĩo ndatuĩka mwana. Nĩ ndĩraũikĩria mbia. Ũmenyere ũinũke na njuĩrĩ ĩyo yaku. Harĩ niĩ harĩ niĩ Wahikĩtie wahikĩtie mwana. ndacokire kuona Rĩu nĩ ũrĩ kũhota kũingata. Aca, ndirĩ mwana. Rĩu rĩ. Aca, aca. I need you. Ndĩragũikĩria so much. mbia. I need you. mbia cia gũkũruta haha Ĩĩ. gũcokia kwa kũraumĩte. Aca, Chukua- aca, na ndĩrakũrogera ona niĩ ũrĩa ndĩrakũhe mbia nyingĩ Ithe ũguo. towe wandutire gwitũ. Unatoka. Towe wandutire gwitũ. Karĩ atĩa wĩrĩtwo nĩ We, ũndũ? Ah, niĩ ona gũtirĩ kwanyu ndakũrutire niĩ nĩ bĩa ndagũtũmire. Nĩ ũraingata kana ngũingatithie? Thikĩrĩria aca ndũkaingĩrĩre ndeto ici. Wewe, Ndũkaingĩrĩre wewe ũramũkĩirie ndeto ici, mũciĩ? Mũciĩ ũyũ rĩ. Mũciĩ ũrĩkũ ndĩrathũkia? Nĩ Mũciĩ ũramũkĩirie wakwa. mũciĩ? Nĩ mũciĩ wakwa twĩ Nĩ ũramũkĩirie Ah, ndũrĩ mũciĩ? mũciĩ gũkũ. Gũkũ ndũrĩ mũciĩ. Mũrenda atĩa? Njĩra ũrĩa Ah, ũkwenda. rũndi Watũkora ithuerĩ na ũgũtũtiga tũrĩ aya kairĩtu. Kaĩ mũrenda atĩa? Ndũkaneigĩre Ndĩrenda ũcoke mũthuri ta ũyũ kũrĩa rĩngĩ. umĩte. Aca. Ta kainũkie, Aca, twende. Ah, ndũkahutie we. Umagara. Ũguo nĩguo Ko ũtarona ũguo nĩguo- ndũiguaga thoni ũguo ona nĩguo- niĩ ko ũtarona ndĩ guka wanyu. Ndiguaga thoni nĩ wendo ndũrĩ thoni na ndũrĩ Aca, mĩhaka na ndũrĩ ndikwenda. mĩaka. We, I'm tired. Aca, ũ mũhũre. Niĩ ndĩ Ũhoro guka ũyũ. guo. Aca, ngwendete ũguo hana kwanja na kĩhara gĩkĩ gĩaku. Ndũgacoke kũhutia nginya kĩhara. Aca nĩ ndĩkũhuta Wandahutia kũiga marĩgu ingata kanyamũ gaka. Nĩ ndĩmũingatire ona nĩ Ndũkamũthikĩrĩrie. Taciĩrore. Tũgũtinda haha. Kuone mbica-inĩ mbeca-inĩ mbica-inĩ. Na Kanyambe ngũhe nyone ũrĩa gwĩka nake. Kanyambe ngweherere. Waigua? Kuma hau rĩ gũkũ rĩ Tigana na tondũ niĩ ndiendete haro rĩ nake. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Eh? No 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 kũhutagia ũgakena. No Niĩ nĩ kũ- kwaragĩria ũgakena. Ndo- Eh, no tondũ kwaragĩria tondũ ũgakena. wahutagia rĩ no rĩu nĩ Ĩndĩ ũrahutio na kũu ũrahutio ũgakena rĩ hutio kau nĩ ũguo Aca, ndigũkũhenia niĩ nĩ ndĩrenda gũikarania nawe. Niĩ Na nginyĩte nĩ ndĩrenda mũico. gũgũciarĩra. Hakuna, Nĩ ndĩrenda ndikwenda. gũgũciarĩra. Kwanza ona nĩ Nĩ ndĩrenda wega. gũgũciarĩra. Ĩndĩ aremire nĩ gũciarĩra ihĩ. Ona nĩ wega ũguo ũtarĩ na nginya Nĩ ngũgũciarĩra. Aca. no ka wĩna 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 kĩndũ Aca, ndũĩ ndũngĩmenya. ndigũkĩmenya atĩa wende kwenu Nĩkĩ kĩratũma na waga ũguo ũkũrutwo gũkũ nĩ Nĩkĩ cibũ kĩratũma ũnyingate? gũtatũreo pana cibũ Nĩkĩ kĩratũma ũnyingate? tondũ harĩa Kaĩ ũkinyĩte wĩrĩtwo atĩa? ndageria kũhũthĩra Kaĩ language wĩrĩtwo njega atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ ni Nĩkĩ mwenye kũrathiĩ nginyĩte na handũ mbere? ngauga rũci Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Niĩ- O koguo nĩ ũrĩkanĩtie na niĩ. Ĩ, ĩ. Koguo nĩ wahũthĩra. Rĩu nĩ Aca, niĩ wanoga. ndikũhũthĩrĩte. Ĩhĩ nĩ ũhũthĩrĩte. Nĩ ũhũthĩrĩte. tũkũhũthĩrĩte tũrĩ Nĩ aingĩ. wahũthĩra. Na Aca. na imwana Aca. gũkũ. Ndaraga kũ? Ndiraraga gũkũ. Thaa ci- Ndirarara nja. thaa cigana? Gũtiramakania ndĩndarara nja. Rĩu nĩ ndĩrakwĩra Ĩhĩ nĩ kuma ũmũthĩ rĩ, ndĩndarara nja. kuma Na ũmũthĩ rĩ, hingo ĩrĩa yothe ndanoka njereirwo rĩ, nĩ ngwĩraga. Nĩ ngwĩraga kũrĩa nyuma. rĩu ndũgacoke kũnjĩra Nĩngwĩraga. ndakũhe rũtha eh? Nĩ gũthiĩ arathiĩ Ta mũrutĩre nguo ciake kwanza ũikie na nja bagi yake ũmũikĩrie nja Nake ndũmũrehe na gũkũ. Ndũkahutie indo Nĩwaigua? ciakwa na moko macio maku. Aya. Nĩguo ndakwĩra. Ndũkahutie indo ciakwa Takatoa niĩ. takagutie Ndũkahutie indo ciakwa takatware na niĩ tondũ ndũkahutie. ndikwenda niĩ kauge nĩ ndĩrakahutia Ndũkahutie nĩ mũrũme. aca niĩ we Okorwo ndwenda thiĩ ngũgũtigĩra we. Ehera ĩthiĩ. Mũtindĩke Thiĩ. Ndandutĩra mũndũ ũyũ Aca gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Karute ithuĩ ti mũkagu ndekaruta nĩ Niĩ mũka ndĩrakwĩra wakwa. atĩrĩ, niĩ tiga niĩ ndiendete ũhoro Ndakahutie. Niĩ Kuma ndakahutia- thiĩ ũkothiĩ ũgothiĩ. Toa ĩ Toa ĩ Thiĩ tũthiĩ tũthiĩ. Toa Twende. Nyoguo toa toa Guca nje. Yes, good. Yes, that's good. Kafukuze kabisa. Fukuza. Fukuza. Amen. Amen. Okay, nĩ ũguo tũkwaria. Sawa. Nina wega. Eh, sawa. Okay, okay, okay. Haya, thank you so much. Tugacererwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ni sawa sawa eh? Sawa. Ni twakĩbanga mweri kĩrĩa ithathatũ. We. Eh? No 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 wonete thimũ ĩrĩa yakwa yuma nene. Ira tu phone. Wewe. Deno. We. Tokai tacokai hanini. Ndũramĩona? Ehe, thimũ Tacokai yakwa ĩrĩa hanini. yuma nene ĩkũ. Cokai Ira hanini. inafungukaga hivi. Aya, mũndũ nĩ ethagathage tũreka Eh, no ndehirwo. Thimũ ya mbia cigana ma. Coka cokai mũrore mũndũ. Tũtagathage please. Ũraria ũhoro ũrakĩaria ũru nĩkĩ? No na thimũ, nĩ kwaigua ũhoro wa kĩ rĩu? Thimũ yakwa yorĩra kũ? Yakwa ile kubwa ile inakaa kitabu. Twĩthagathage tafadhali, twĩthagathage. Nĩ ya goro mũno, ngiri magana matano. Wandora tata ndĩ nayo ndũkĩbore. Thiĩ kwaria ũru tafadhali, twĩthagathage please. Ũkĩmenya atĩ nĩ ndĩikirie thimũ yene mũhuko. Ona nĩ yakagũrĩra. No ire. Na mĩhũre tũigue. Aya, yuma kĩrĩa? Nĩrarĩra. Acha ndirarĩra. Thimũ ĩtangĩgĩte Wĩkĩrĩte silence. Ti gũtũtera thaa haha, ti gũtũtera thaa ona ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka. Tũtindaga mũcemanio tũkĩaria. Tũtinde Mathaa nĩ tũkĩaria. moru we. Mathaa nĩ moru. Ĩno ndũngĩkorwo nayo. Aya, gĩtwethei. Gĩtũborei. No ũratũbora. Mũragithire Mũtikacha ĩkorwo thimũ ona ndĩraingĩra nĩ Thimũ ĩyo nĩ magana matano mũtikarehe itherũ. Mũcemanio. Tũtige itherũ ma. Karĩ ũraka Twĩthagathage. Tũmũgĩke atĩ tũkĩmendia Tũmũgũrĩre Ma nĩ ĩngĩ. matharau. Kaĩ thimũ akĩrĩ Mwĩna hakiri njega inyuĩ. Tũraiya cia yake. Ona twaia ĩkũ. Tũtirakiuga nĩ tũtirakiuga nĩ Ũkũiyĩte kũ? Twĩrore rĩ, nĩ kuga nĩ tũiyĩte. Na rĩu angĩkorwo tirĩ hana no ithuĩ tumaga ĩkũ. Yuma ha. Aca nĩ ũru mũtũ andũ agima. Tũkĩnyuiza andũ agima tafadhali. Ũreka ta Ndĩrona yakwa. Ndĩrona yakwa. Ndĩrona yakwa. Niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, twĩrorei mĩhuko. No kũrĩ kĩmwe. Thimũ nĩ ĩtengerega ĩkaingĩra mũhuko mũndũ Ũyũ nĩkĩ ararora? Nĩkĩ ũrarora? Nĩkĩ gĩkĩ kwagũrũkaga? We tiga wana we. No no. Nĩkĩ ũratutithia andũ wĩra wa na ũcoke wanjie gwĩthathaya haha? Nĩ ũkũrũka Nĩkĩ ũyũ? Nĩ ũkũrũka nĩkĩ? Kuaga atĩa ta thĩni gũkũ. Ndũkũmenyaga kitu gani? Tũgũtandĩka ũyũ nĩ wanaratũkua. Barathi cia andũ tũtikuĩrĩirwo ona igua. Kira mũtumia ũhana kĩhĩ oro ũguo. Ũratũcokithagia thimũ haha kitu gani? Ciana. Ũratiga wana ona. Acha rĩu Ũratwara ũguo ũkona thĩna. Thimũ tondũ nĩ karĩ thĩna nĩkĩ? Ĩĩ ũguo nĩ kũraga andũ biacara. Ekwendaga kũhũra biacara yake. Ndekũmenyaga harĩa aigĩte. Ndakũmenyaga. Ndikũmenyaga Ĩyo ti ĩyo ti yaku. Ũrĩa mwĩna mbeca. Ĩyo nĩ ya magana mau, ngiri magana Ngiri magana matano. mau. Ai, ti tũthimũ tũu twanyu. No mwendirio inyuothe na mũtingĩkinyia bei. Amwezi fikisha bei ama Nĩ tũraigua kĩ marakĩnegena. nĩ athiĩ. Ũigire waikia. Niĩ ngũmakĩte no ndarigwo atĩrĩ kaĩ na gũtirĩ mũndũ ũkĩiyaga rĩ. Nĩwona iya narĩ kĩrĩa. Thimũ ĩno nĩ thimũ ĩno yarĩ njega. Ruta gĩtambaya. Eh? Gĩkĩ kĩerũchwo. Thengia katambaya. Karĩkũ? Thengia ngubia. Kotano ai kotano. Kĩongo kĩonje na kanyũi ta nyũngũ ngurumani. Ngai werorera wega ngĩhĩa nĩ mboga ĩyo. Rori ng'ima. Nginya ndagĩka ya mũico ĩragerire nginya kwendio ĩhana iria white yani nĩ Gacaru. Ũtwĩre ũkũroka thaa igĩrĩ. Karibuni. Na rĩu nĩ thaa mũgwanja. Rĩu nĩkĩ ũyũ mahũthagia maũndũ ũũ ma. We no Na mbeca mahoya ma macakaya nĩ thaa kenda. No mbeca Na mbeca icio no cikũgũra cukari wa macakaya. Tũgwĩke wega tũkũnengere kwĩna mbeca gĩkuũ ciene. niĩ ndĩracababicire. We maũndũ mangĩ mona mũtingĩngeithia icio nĩcio Kwarario tũrĩ kama nĩkĩ? Matũrĩa nĩ twanege inyuĩ. Tũrie atĩrĩrĩ inyuĩ we nĩ wamenya irima ithe cirenjwo ũmũthĩ. Karĩ nĩ ndĩragĩthikwo. Nĩkĩ ũyũ rĩu? Waragia ta maigana nĩkĩ? Kai thĩ mũ. Ena mbia ũngĩona akĩaria ũguo ikara thĩ. Ndarĩ na thĩna ĩ. Ah wĩna mbeca waragia tũrĩ kama. We. Waragia ũru mũno. Akwĩra wahũrĩrwo nginya thimũ. Twahũrĩrwo nginya thimũ serious ona tũgĩũka. Imagine. Tũrugĩte we mbeca ũcio ũrarĩhe thaa igĩrĩ. Mũtirĩ hakiri thimũ ũrĩa mwaigua ta ĩraingĩra. Ndahĩtwo nginya thimũ nĩ mwaigua. Rĩu mwagĩrĩire kũnjũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩ mũkũnjĩka Tũtingĩgwĩka ũndũ tondũ mbeca nĩ njeterere ciene cia wĩra. Ithuĩ nĩ mbeca tũrenda. Tiga gũtinda ũkĩnyita. Gacaru witũ ĩĩ. Ndũrĩ witũ. Nĩwakĩhorokeire rĩ ũkwenda tũgũkĩria atĩa? We anga Rĩu ndũranyita. nĩ thaa ici mwenda kũnyamba ta Jesu oyai mwĩrĩ. We anga ndĩranyita ũrĩa tũrakwĩra mbeca icio Get my body and surubisa. Tũrakwĩra mbeca nĩ ciiba nĩ njeterere Thaa kenda nĩ kwĩna cai wa macakaya. Ũratwĩra atĩa atĩ surubisa tweke atĩa we nĩ wakũrugwo cai wa macakaya. Rĩu no mũndũ no mũkĩmenyire kũrĩa mũngĩnyendia. Muone Ĩka no mbia cianyu. gakĩthugumĩre thaburia andũ makĩnyue. Ruma na biũ ĩno ndirĩ na mbia ĩno ndĩragũrire mboga ĩranjina yothe. Ngai ta cokera ũguo ũrauga. Ndirĩ ona kĩhĩ. Ti ũhoro wa mboga inyuĩ anga he maũndũ he maũndũ maya Mboga mũtaringithanagia irokĩra. maũndũ. Ndarĩa Mboga ti kĩama. ũhoro wa mboga na kĩama mbeca ici nĩ njeterere nĩ cia iruga na tũramwĩria atĩrĩrĩ tũĩ wĩra ũrĩa Haya, Na ũrutaga. akasema atarete Haya, baisa nĩ mbili. mbia irĩkũ mũrauga ũhoro Ndakũnengerire wacio? kĩbaũ niĩ ndaigĩte cia cukari nĩguo onake araigĩte cia mboga ngiri mĩrongo ĩno ĩrĩ o ikũmi na ikũmi twagũtare twakwĩra atĩrĩrĩ we thiĩ thoko ũka na indo rĩu kana mboga nĩ irahaire kana mbeca haya nĩ None of our njeterere business. Rĩu rĩ mbeca haya nĩ njeterere niĩ gacabi kĩama rĩ kĩama ndakumbata rĩ ngĩhĩa Eh? ici mũraneire rĩ hĩa rĩu rĩ Kwĩ maũndũ mamwe ũtangĩaria. Rĩu na nĩ ũkĩnjine Tondũ nĩ ithuĩ rĩu tũrĩ riko rĩ ũtige tũkĩbĩa ũtige tũkĩbĩa. Thiĩi mũmere moke ndĩmere ũguo nao. Iruga rĩrũgamio nĩguo tũroria gacabi. Rĩu rĩ okay ndirĩ na mbia ndũndigĩthiĩ ngakĩmera ndirĩ nĩ tũthiĩi. Ũmere ndũrĩ ĩgo gataranyita maũndũ. Reke njokie. Ũmere ndũrĩ ithuĩ tũrakũnengeria mbeca mbeca ciũke nĩ ithuĩ Ata twĩ kĩrĩa nacio. marakũnengerire. Ata kĩrĩa marakũnengeria we ũtakĩrĩ handũ ũrokĩra. Mũrakĩaria maheni nĩkĩ atĩ mwĩna mbia na nĩ mũtiramenya kana nĩ kũrĩa ndĩrahandire nĩ irariũkire. Nĩ ũramenyaga kũrĩa iracokaga gũthiĩ nĩ tũrakwĩrĩte nĩ cia gũthikũ. Ĩni no rĩu rĩ kaĩ mũndũ mũũgĩ akĩrĩ mũũgĩ rĩu ti kũrĩa ndekora rĩu nĩ ndekaranga nĩ kwahĩa. Rĩu we rĩ Tũgwĩka Tiga ũtinda atĩa? ũkĩhutia. Tũgwĩka atĩa? Kagũre na mbeca icio na Ũhoro wa ici iruga. gwĩka atĩa wa gwĩka atĩa nĩ arĩkĩtie. Mũtikĩnjũrage. Kĩ nĩ mũĩ mũtindirĩ ona Banga ũmũthĩ nĩ kĩhĩ. mũrĩu. Kĩ nĩ Mũtakĩaragia nĩ mũĩ ũguo. ndikĩrĩ ona kĩhĩ. Kana ndĩitana harĩa ona niĩ mwanjie gwetha ingĩ cia cia macakaya. Niĩ ndiranyita ũrĩa ũrauga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mbia mwanenjige rĩ ndĩrateng'eririe handũ ndĩrakombereire nacio iracibĩka. Kana Gũtirĩ tiguo itathekagwo. mũroria. Tũgwĩka atĩa? Ĩkai o mũgwĩka Tondũ aranyita mũgũrũki. Nĩkĩ tũngĩka rĩu gũkũ? Kiru mi hang mi. Tamenya kũu nĩ kwaga nginya ona gĩtĩo. Kwaga nginya Kagũre adabu. ndwagĩte Kwaga mbia nginya- tũkombere mũira nyendie kĩrĩa ndĩrendia. Ũkũregete kwendia kĩroko nĩkĩ No nĩgetha nyuma weterere mũraika kĩ? amenya Niĩ mbeca nĩ- ici niĩ nĩ cikuoneka. nĩthũkũmagĩra. Ona mũndũ no enyihie nginya Niĩ niĩ ndigũcoka ndenyihĩtie nginya ngaigana thanda ya ũgĩmbĩ mũtirona Niĩ ona korwo ndigũcoka nĩyo kũu. ngĩka atĩa ĩ nĩwe ndirona na ndirathiĩ kũndũ. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ kagũre Thiĩi ndeciria. mũmere mwĩna thimũ We mũmere ũrauga nĩkĩ moke gũkũ. kĩngĩrutwo? Nĩ ũrauga nĩkĩ? Kagũre tiga gũthiĩ. Rĩu wathiĩ kũ we? Inyuĩ mũtiagĩte mbia please. Ona ndĩroria ũrĩa ingĩkuĩte ona tũnoganĩtie mũno na Ngai kũnjiga thĩ ĩno no igua ĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũramakia. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ. Caicoka na No dunia. ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ kĩongo Gacaru. ũtarĩ. Aca ti ũhoro nĩ tũ. Rĩrĩ nĩ irenge. Nyoni atĩrĩrĩ. Ũngĩrora wega Ndona na maitho mau atĩrĩrĩ. maku. Haha hatirĩ na kĩhonia gacabi twĩke atĩrĩrĩ. Rĩu Tũrakũnengeria mũroka mbeca icio wega. kũngũrũkĩra Nĩũgũthikĩrĩria. ndĩrageria kũmũtarĩria. Atĩrĩrĩ Nĩ we twĩke rĩ atĩrĩrĩ, mũndũ we anyitaga akotige kĩrĩa- we rĩ ararĩ o kũrĩa thĩ agĩtũboya agĩtwĩra ũika ũnjĩtĩkĩra ĩtĩka ĩtĩka no rĩu ũmũthĩ tondũ rĩu nĩ ithuĩ rĩu nĩ twĩko mwena kau kangĩ rĩ ekwaria ta kĩande. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ niĩ ndeciria kaũndũ kega kana gakorwo ge kaũndũ koru. Gacabi mũndũ anyitaga kĩrĩa enakĩo nĩma. Ĩkĩra kĩratũ gitũ tũrakũnengeria mbeca cia iruga Rĩu kĩrĩa na ndĩ mũtumia nakĩo ũyũ. rĩ. Reke twĩke atĩrĩrĩ kagũre rĩ rũgamĩrĩra mbeca icio. Nyitĩrĩra. Ũtue- Nyitĩrĩra. Agũithie mĩtĩ ĩno. Ya. Agũithie mĩtĩ ĩno. Mĩtĩ ĩno rĩ mũndũ gwatuĩka mũndũ kĩrĩa anyitĩte kana kĩndũ kĩrĩa enakĩo. Rĩu kĩrĩa nguĩte thaa ici gĩtingĩona mbia. Nĩkĩ ũkuĩte? Ĩkĩga. Ĩno kĩrĩ ngoma. Rĩu we Rĩu ũrauga ũhoro wa atĩa? mĩtĩ rĩ. rĩu Reke mĩtĩ mĩtĩ rĩ, tũmĩcehwo ĩ. Tũkũgũra ithuĩ. Mĩtĩ ĩkĩrĩa tũkwenderia ũũ. Nĩ tũkwendia tigana na ithuĩ Mĩtĩ tũtikwendia. mĩtĩ ĩtĩkĩra mĩtĩ ĩgwe niĩ ona ndĩngĩruta mbeca icio mĩtĩ ĩrũngi. Bas. Wĩtĩkĩre Yes. ngũiye mĩtĩ ĩtano haha. Mũtingĩhe Nĩ ĩtano, thikũ ĩtandatũ. ĩmwe. Ĩtandatũ. Ĩtandatũ. Hapana gũtirĩ thukũ. Na niĩ nĩ Nĩ ngũcagũra emergency. mbaci. Aca. Ũgũcagũra ithuĩ twagũcagũrĩire. Na nĩ ũratanga rĩu. Mbeca ndũcagũrĩirwo. Ona ndikũrũgamĩra. Tigai ũguo inyuĩ na inyuĩ mũrakĩrũra. Tũgwĩka atĩa? Tũtirendia ngũkũ ici citingĩigana mbeca icio ngiri twendi. Na ndũrĩ warĩha mbata iria igĩrĩ wagũrĩire mũrũguo. Ya Tiga kahĩĩ na ya ũhoro wa kairĩtu. bata. Rĩu nĩ ndwanjia kũringithania haha. Hey, ithuĩ Nĩ tũkĩgũithia mĩtĩ nĩ gũkũrĩhĩra hau. Bas, Mĩtĩ no ĩrĩgũa tondũ mbata ya kairĩtu anga ya kĩhĩ na ya kĩirĩtu tingĩigana ngiri 20. Nĩguo mĩtĩ no ĩrĩgũa. Ona ngoma nĩ Ndingĩcaria ũndũ mũira. ũmwe. Ona ngoma nĩ ndĩ wa tũhũ niĩ Kagũre. ndatũtingĩonanwo nake. Ndũkũrũgamĩrĩra mbeca icio tũgoka na mũndũ akũgũithe mĩtĩ no rũciũ. Ndingĩroka naguo ndingĩhorokeria rĩngĩ kaĩ ndĩ mũgũrũki. Egũkũhe rũtha. Ndauga atĩrĩrĩ, ĩno mĩtĩ rĩ no ĩgũire ĩrarĩa ĩrĩ mbaũ. Ĩkũmũrĩkwo nakĩ? Na toci. Ũcio ti thĩna waku. We ĩtĩkĩra tweherie cira ũyũ haha. Nĩkĩ rĩu? Nĩ mũrathondeka Mbeca nĩwaga, mũndũ anenaga kĩrĩa nakĩo gacaru. Na kĩrĩa ndĩramenya kĩngiuma mbia wega rĩ, mũtirareka nyethere thoko. Tiga mĩtĩ. Rĩu watua mĩtĩ mbaũ rĩ. Ndamĩtua mbaũ tigana nayo. Ĩkarĩo mathiko-inĩ. Ĩno ĩrĩ ngoma. Ũhuana atĩa? Ũraregana mĩtĩ ĩno Ndĩ nĩkĩ? mũirũ mũraihu no igua. Mũkũrũ. Ũguo nĩguo Mũkũrũ. Nĩwakũria ũguo rĩu. Ciũria ciothe Wanjũria atĩ nĩwakũria. ngaiguana atĩa? Me I know Basi myself. we tua cira we, tia ũtindaga ũgĩtũgia, ũratũgia nĩ tũgũthaithire mũno. Ĩĩ ona inyuĩ nĩmũtarĩirie mũno. Rũciũ ciara cigũithĩtio mĩtĩ ĩyo hau, tũtindaga tũgĩgũthaithira tũrakũnengerire. Ciara rĩ irara igĩciara, ĩ tiguo? Irara igĩciara ciaku nĩ Ciarithiai. Ndũngĩigua thoni. Thoni cia andũ. Ũhoro wa gũthiĩ hathara nĩ kũrĩ thoni. Rekei ndĩmwĩre nĩguo twamũretua. Waigire ndwarĩ na matatũ haha bara ĩrĩa watwĩtĩagĩra nayo nĩĩtũire. Abotige matatũ yakwa ĩrokĩra kĩ? Yakwa ndendirie ngĩgũra mburoti ĩrĩa ndĩraka. Mburoti gani? Nĩtũĩ nĩ nginya nĩ gũtahwo yatahirwo. Ona inyuĩ ũgũka ũtahe mĩtĩ ĩno yakwa. Ũtandahĩte Reke niĩ tũthiĩ mwene. kũmwambĩrĩria rĩu. Nĩkĩ nĩkĩ? We ona ona wĩna mbata ciakwa igĩrĩ kahĩ na kairĩtu. Thiĩi mũke rĩu gũtaha. Ithuĩ tiguo nĩ mega nĩ bibi nĩ njega na thumu. Mũkora. Ona korwo nĩ Oya twĩke atĩa rĩu? Ĩ ũrĩa mũkwenda. Ndĩramwĩra mũnjũrage mũtiranjĩka. Mũkĩte kũnjĩka atĩa ma mũtiranjĩka. Thiĩ na kũu njegeke. Nĩ njega. Na rĩu iranunga naguo ũndũ We andũ tũthiĩ nayo tinde hau gũcingirĩra gũcingirĩra. Nĩ tũthiĩ tũgĩre mũndũ wa gũka kũgũra Atumia mĩtĩ ĩno. mahana ihĩĩ. Mũndũ ndangĩndangĩrĩra mwanake mwenzake. Kumbe nĩ ũkoragwo ũkĩmenya tũihĩĩ. Ĩ ici mũtikũrua ndithemba. Ndigathĩnja ndume. Ũkũhana ta wa ngano we. Wenda huko. Ona korwo no ũyũ ngĩka atĩa ti wĩgũrũki andũ mahana agũrũ. Ĩ gacaru cenjia. Baga. Geriai mũke. Reke njĩte ya gĩceha. Mũke moke mararie mĩtĩ. Mũkũhũrwo ndanju cia ndina nĩ mũkuona mũkuona. Ĩna kũ thimũ ĩno.